Thiĩ rĩu tũgakome. Hĩndĩ ĩyo rĩu kameme kayũ ka mũingĩ nĩyo yarĩ top. He mũrata wake ũmwe ndikũmũgweta, na marĩ close mũno, no ũcio akĩrĩ mũhĩrĩga wa Sarah. Nĩ twakĩmũiguaga mũno tondũ nake twakoretwo twatigana Nairobi nake. Akĩnjĩra rĩu rĩ, reke twambe tũmũthikagĩrĩrie ahota gũtũthakĩra nyĩmbo. Na agĩtũthakĩra nyĩmbo sawa. Nĩ ithaa rĩa gũkoma. Niĩ ndiakomire, ndiakomaga na ihenya mũno. Na hĩndĩ ĩyo ũraigua ngũkoma rĩ, niĩ ndiũĩ nĩkĩ ngoro yakwa yagĩire na nganja. Agĩkoma rũgito na niĩ ndiagĩkoma mwena ũyũ ũngĩ, na nĩ kanyũmba single. Ngĩona mũndũ nĩ acũnga, na niĩ rĩ, ĩtingĩethe toro. Itananyitwo nĩ toro ngĩigua mũndũ we kũrĩa ũkananie ũtangĩrara ũgathiĩ rũciũ kaĩ ndiramenya nĩ atĩa rĩu naniĩ rĩu kũu ndirĩ ndireciria maũndũ marĩa tondũ ndĩrona nĩ mũtungatĩri nĩ mũndũ wa Ngai mũno we we thaa 11 rũcinĩ gũgĩũka gũkĩa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire ĩno gaka nĩ kanyoni karĩa kangĩ. O rũgano rũrĩa rwa mbere noguo ndamuonire agĩka. Ndamũkorire o kũrĩa gũkana, ngĩmũria reverendi, weciria atĩa? Nĩ ũrĩa anjĩrire? Sorry, ngugaga nĩ nyina wa Njeri wakwa. Nĩatũmanire kũrĩa Mesopotamia itũũra-inĩ rĩa Nahoru-ĩ, o kũrĩa moimĩte, nĩehĩtithirie ndungata ĩrĩa yake yarĩ nene ĩgethere Isaaka mũka-ĩ, itũũra-inĩ rĩu ngamĩra nĩiraharĩrio-ĩ, nĩirathagathagwo nĩgetha irehe irathimo, nĩũtũũraga wetereire. Wega eroreri a gĩtugĩ kĩa mwĩhoko tũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na mũgeni ũrĩa ũrĩkĩte gũkorwo agĩtũcerera na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria waganu kana maũndũ marĩa makoragwo thĩinĩ wa industry cia gũkũ gwitũ Kenya especially in the gospel industry. Na ngĩmũcokia just a few days ago nĩ turonire mũndũ akĩyumĩria na kwaria ũhoro wĩgiĩ gayism na maũndũ mawaganu marĩa makoragwo gũkũ. Na koguo nĩ egũkorwo agĩtũthereria atwĩre kana we anacemania namo na marĩa mangĩ anakorwo akĩona e thĩinĩ wa gospel industry. Sana Mr. Sane. Thank you so much. Aingĩ manjũĩ Samuel Sane kana Ngamĩra. He rwĩmbo rwarĩ hit mwaka wa 2007 rwetagwo Ngamĩra nĩ iraharĩrio, na rwĩmbo rũu reke njuge Ngai nĩ arũhandire thĩinĩ wakwa na nĩ rwandeithirie, ona gũtuĩka rĩrĩa ndetereire rũndeithie tiguo rwandeithirie, rwacokire kũndeithia thutha. Rwĩmbo rũu nĩ rũtũmĩte nyone mawega na njoke nyone maũndũ matarĩ mega. Na thĩinĩ wa maũndũ macio mothe Ngai nĩ anjehereirie macio moru na macio mega makĩndeithia ona ũmũthĩ ũyũ no mandeithagia. Na niĩ njiarĩirwo kũrĩa gwĩtagwo Kajiado Kiserian, kũu nĩkuo mũciĩ gwitũ. Nĩ ngenaga and I'm proud tondũ my father arĩ mũmathai na mami nĩ mũgĩkũyũ na ũguo nĩguo kũrĩ. Yes. Thukuru ũgũthiĩ thukuru ĩrĩkũ? Niĩ ndathire cukuru ĩtagwo Kiserian Primary School, kũndũ ndikuga my family marĩ down, my father nĩ ehotete mena my mother, na no ũririkane mahinda andũ mathiaga cukuru matarĩ iratũ, niĩ ndagũragĩrwo iratũ ngahitha hanane na ciana iria ingĩ. Koguo kwanyu gũtiarĩ mathĩna? Gwitũ mũciĩ baba arĩ kĩo, mami arĩ kĩo, na he kiugo baba anjĩrire, akĩnjĩra niĩ kũrĩa nyumĩte nĩ kũnene, niĩ ona ndutu nĩ cindĩte, no ndigwĩtĩkĩra mũkarĩa thĩna. Koguo nĩ atũtungatire wega, ng'aragu tũtionire ya nda, ona nguo nĩ twehumbaga, ĩ mabuku, niĩ ndagũragĩrwo mabuku kuma Kiserian tondũ gũtiakĩrĩ cukuru ĩngĩ hakuhĩ na gwitũ mũciĩ rĩ, twathiaga kiromita ithathatũ kuma mũciĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo cati wakua mabuku marĩa mwĩtirio cukuru rĩ, mahana ma CBC, bag yarĩ ya cati na haha thutha. Twagĩthomire na nĩ ngenaga mũno tondũ gĩthomo nĩ kĩega na nĩ njugaga twara mwana waku cukuru na ndũgathake na gĩthomo. Na rĩu iratũ ndahenda ndirikana ndagũrĩirwo kĩratũ kĩarĩ ngumo mũno gĩetagwo North Star, ngagĩthiĩ nakĩo cukuru na nĩ kĩaigirwo. Kĩratũ kĩu kĩandurire mũno tondũ twathiĩ gũthaka rĩ, ndũĩ ndwĩthaka na iratũ, ũrenda kũhana na ciana iria ingĩ. Ngĩruta ngĩhitha, kumbe he mũndũ ũrona kĩratũ thiĩ ũguo. Ndahũrirwo mbara yarĩ njũru mũno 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 mũno. North Star njerũ. Hey. Anyway, no Ngai akĩrĩ mwega. Kũu nĩkuo gwitũ na nĩ ngenaga, na nĩ ngenaga nginya ngĩũmĩrĩria andũ atĩ ndũkanarore kũrĩa umĩte, itũra rĩa kwanyu, atĩ tondũ rĩtirĩ ngumo uge ũthame rĩngĩ ũthiĩ rĩngĩ. Ikara kwanyu ũrĩake, we nĩwe twĩhokete wake itũra rĩrĩkũ rĩu, na kũu nĩkuo mũciĩ, yes. Primary ũgũthiĩ secondary rĩ? Secondary ndathire secondary ĩtagwo Enoma Tasiani Secondary School, ndĩrĩ kũnene mũno na Kiserian, ĩ kilomita 6 kuma Kiserian, na hetagwo Matasia, na rĩu twathiĩ rĩtwa rĩa kĩmathai ĩtagwo Enoma Tasiani, na twariganĩtie na cukuru ĩngĩ yarĩ ngumo yetagwo Ravos Academy kũrĩa Ngong'u harĩa. Rĩu ciana ĩno nĩ yetagwo ciana iria njũgĩ cithomete, no rĩu Ravos mwana ũtehotete athiaga neighborhood rĩu ĩyo ya Ravos Academy ciariganĩtio. Ũmũthĩ ĩtagwo Joram G. Na rĩu Enoma Tasiani nayo nĩ yacenjirie, rĩu nĩ girls, Enoma Tasiani Girls High School. Kũu nĩkuo ndathomeire. Kũnene ndanathiĩ gũthoma nĩ Isiri, kũrĩa gwĩtagwo Kenya Christian Industrial Training Institute. Kũu nĩkuo ndathire gũthomera maũndũ megiĩ mechanic, maũndũ megiĩ thitima ama professional na maũndũ ma thitima, na up to date no mo ndĩagĩra na nĩ mega. Rĩu kũu ngĩcoka ngiuma hau, ngĩcoka o gwitũ Kiserian. Ũguo nĩguo kũrĩ, yes. Warĩkia kũgĩa na kothi, ũkuoya mwerekera ũrĩkũ? Ndagĩa na kothi yakwa, nĩ ndambire gũthiĩ attachment kũndũ kwa kambuni yetagwo Swedish Motor Corporation, of which ndaikarire mĩeri 3 tu kambuni-inĩ ĩyo. Kambuni ĩyo ĩkĩhingwo. Ngiuma hau ngiuga angĩkorwo nĩ ndĩrathũkũmagĩra mũthũngũ mbeca nyingĩ mũno, no nyambĩrĩrie mawĩra makwa naniĩ na ma succeed. Hau nĩho ndambĩrĩirie kũhingũra nduka, ngĩ struggle like a gentleman. Ngĩhingũra biacara ciakwa, ĩkagwa ĩgokĩra, ĩkagwa ĩgokĩra, na ndingĩrira wĩra ũcio tondũ nĩguo ũndeithĩtie nginya ihinda rĩrĩ. Ona noguo wacokire gũga produce rwĩmbo rwetagwo Ngamĩra na ingĩ nyingĩ. Ngamĩra yarĩ ya album yakwa ya gatatũ, tondũ ndambĩrĩirie kũina mwaka wa 2004. Gũcompose ndambĩrĩirie 2003. Nĩ ndendete music mũno tondũ composition ndambĩrĩria 2003, no nginya high school nĩ ndabangaga music extravaganzas, ngeta aini a gospel, andũ ta Peter Ng'ang'a, the late Shube Shube wa thĩ, marĩ arata akwa mũno, madam wetagwo Faith Wanja, Jane Muthoni, all these people, they were my good friends, yes. Weciririe atĩa ũthiĩ mwena wa gospel music? Gospel nĩ ũndũ wa background yakwa. My mother nĩ anitrainĩte kĩndũ kĩa kũmatha Ngai mũno, na nĩ ngenagĩra mũno my mother, na Ngai amũrathime na amũige matukũ maingĩ, tondũ nĩ arĩmĩire kĩheo kĩu. No aigua njiarĩtwo ndĩ Mũmathai. My father ndarĩ kuo mũno, na mami nĩ Mũgĩkũyũ, koguo nĩ ainaga nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, na niĩ nga develop desire ya kũina nyĩmbo icio, tondũ nake nĩ aratwĩta akatwĩra atĩrĩrĩ, na rwĩmbo rũrũ nĩ mũkaina Sunday. Arĩ, my mother was very strict, na tũkaina na tũgatrainwo. E Mungu nguvu yetu rĩ, nĩ mami wanyonirie. Ti cukuru? Ti cukuru, mami, tondũ ĩkoragwo ibuku rĩrĩa rĩa nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, rwĩmbo rũu nĩruo rwa mbere. Nĩ atuonirie nyĩmbo irĩkũ, ngĩ desire mũno, na agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũramenya he guka wanyu mũini. Ngĩmũria ũrĩkũ, akĩnjĩra etagwo Lawrence Ndũrũ wa Gathoni, nĩ bamĩrĩ cia mami. Rĩu kĩũndũ kĩu nyonaga ta kĩaumĩte bamĩrĩ ciao gĩa kwenda kũina mũno, tondũ ona even my late uncle nĩ wa Catholic by that year, na nĩ mendete kũina nyĩmbo ici. Nĩ mokaga rĩrĩa kwĩna magongona mũciĩ makaina, nĩ mendete music mũno mũno. Rĩu naniĩ ngĩ desire mũno kũina, na noigua nĩ ndatongorio ngĩonio njĩra njega nĩ ĩrĩa ya gospel, so I loved that so much, so much. Yes. Nauga nĩ wĩinĩte album nyingĩ mũno. Yes. Ĩrĩa yarĩ ya mbere yetagwo atĩa? He rwĩmbo rwa mbere rwetagwo Cokererai Jehova. Jehova Ngai nĩ watha nyingĩ, aiyũrĩtwo nĩ wega mũingĩ, we ndahiũhaga nĩ marakara, wendo mũnene ũrĩ thĩinĩ wake. Cokererai Jehova Ngai, ndungata ciake mũkĩhoyaga, mũkĩrĩraga na mwĩhingĩte, mũgĩcakayaga ngoro-inĩ cianyu. Rwĩmbo rũu ndaproducire 2004 na rwathakirwo mũno hĩndĩ ĩno Inooro rĩkĩhingũrwo. Nĩ kwarĩ na Kameme, Kameme yarĩ ngũrũ, nĩ kwarĩ na Coro, mũno ciathakirwo station icio mũno hĩndĩ ĩyo. Yes. Rwĩmbo rũu rwarĩ thĩinĩ wa album. Tũinaga nyĩmbo nyingĩ, tũinaga album ĩmwe yarĩ na nyĩmbo 12. Cassette, hĩndĩ ĩyo tũtiekagĩra cassette, CD cicoka ikĩrũmĩrĩra, and that is how I managed to gũthiĩ na mbere na music. Ĩyo yarĩ 2004, ngĩcoka ngĩingĩra ho ngĩcompose nyĩmbo cia gĩthweri. Nĩ ndendete mũini wetagwo the late Machichi, andũ aingĩ nĩ mamũĩ. In fact, ona nĩ ndamũhũragĩra thimũ na akahe very very strong encouragement cikandwara level ĩngĩ. Ngĩproduce rwĩmbo rwetagwo Usife Moyo, na thĩinĩ wa rwĩmbo rũu he rũngĩ rwĩtagwo Bariki Kenya. Ndikarire, rĩu nĩ ciambia ku flow kuma kuma. No nĩ ndacokire ngĩgĩa na stress mwaka wa, that is 2005. 2006 rĩ, nĩguo rĩu ndarĩ na ga stress keho twahĩngĩcanĩte na my father. Na nĩ my father wahĩtĩtie. No tondũ mũciari ndũngĩkĩmuoera ihiga ũmũgũthe rĩ, no nginya wĩke atĩa? Ũikũrũke thĩ. Ũndũ ũcio nĩ wa affectire mũno. Na ngiuga I'm a gentleman, niko na kesho. Mũthenya ũmwe ndathiĩ kũrĩa mũciĩ kũgeithia mami rĩ, ikũmbĩ-inĩ rĩake ngĩhorera ũguo ndĩ wika, nĩ mũthenya ũguo nĩguo rwĩmbo rũu rwa Ngamĩra ruokire. Ndathomete message ĩyo ya rũgano rwa ũrĩa Isaac agĩire mũtumia. Na my father nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ araningĩrĩria ũhoro wa kwenda kũgĩa kĩ mũciĩ, tondũ arĩ mũkũrũ we. Rĩu nĩ akĩendaga naniĩ ndĩkĩgĩe na mũciĩ. Rĩu nĩguo ndacomposire rwĩmbo rũu ngĩenda kũmenya ũhoro wa Isaac nake agĩire mũtumia atĩa. Ngĩthoma rũgano rũu thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 24. Ngĩkora ũrĩa ndungata yetire Ngai ĩkĩmwĩra ndenda ũndũ ũngĩ mũnyaka, nĩ ndehĩtithio nĩ Iburahĩmu, he mũirĩtu ũrĩa ũgũtuĩka mũtumia wa Isaac. Nĩguo ndacomposire rwĩmbo rũrĩkũ? Rwĩmbo rũu. Na nĩ ngenaga, niĩ njugaga reke njarie wega tene wa mũndũ. Nĩ ndathire studio, ndiarĩ na mbeca, no ngĩ struggle mũno mũno mũno, ngĩkora producer wakwa by that time etagwo Julius Mũrĩmi, na twarĩ studio etagwo Big Heart. Nĩkuo Andy Gĩthuka arekondeire rwĩmbo rwake korwo wanjigua rwa kahĩĩ. Twarĩ nake na twarĩ na mũndũ wetagwo Petans mũinami onake nĩ oka tũgacemania kũndũ kũrĩkũ. Akĩina rwĩmbo rwa Jamu rĩ, na niĩ rwakwa rũgĩcoka rũkĩrũmĩrĩra rũrũ rwa kĩ? Rwa Ngamĩra. Na mũndũ watũmire ndĩrwĩkĩre title na ngĩmenya rwĩna ũndũ rũroiga nĩ mũndũ wĩtagwo Njũgũna Gĩceha, Man Nyarĩ. Akĩnjĩra Samuel nĩ ũkĩũĩ ũrĩa aragia, na nĩ aheire encouragement mũno, nĩ ndĩmwendete mũno, na akĩnjĩra Samuel rwĩmbo rũrũ ĩkĩra Ngamĩra. Twamwĩtaga Rwĩgĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrĩa ainĩte. Ngĩgĩkĩra rwĩmbo rũu title nĩ Ngamĩra. Rwarĩ rwĩmbo namba 8 thĩinĩ wa CD ĩyo. Ngĩgĩtwara Kameme na kũrĩa kũngĩ. Nĩ ngenaga mũno nĩ mheshimiwa Karũngo wa Thang'wa, mũndũ wetagwo kanda ĩno yaragia gĩthweri Kameme, na mũndũ wĩtagwo Shu Kĩratũ. Nĩ moire rwĩmbo rũu na makĩamũkĩra mũno, na mũtumia ũyũ the late Njoki wa Ndegwa, Ngai amũige kũndũ kwega kũhoreru na arathime famĩlĩ yake. Mũtumia ũcio nĩ andutire hanene tondũ aingagĩra studio akoya nyĩmbo ciakwa ona atanjũĩ. Ona Sabina Wachege nake aingagĩra atanjũĩ agathaka nyĩmbo ciakwa. Rwĩmbo rwakwa rũkĩambia kũmenyeka. Ngamĩra reke rwendwo, reke rũthakwo, reke rũingĩre Inooro mũrũri rwĩ nyĩmbo ciĩtagwo mũrũri wa kiumia gĩkĩ. Mũturi wa mũirũ nĩ arũthakaga mũno mena refari. Ngai amarathime na amahe matukũ maraya. Nĩma reke tugage wega wao. They did it na nĩ mandeithirie na mũgĩkũnjo. They did it for me. Na rwĩmbo rũkĩmenyeka. Rĩu mahĩtia marĩa mokire, rwĩmbo rũrũ rũtirĩ na video. Ndirĩ na mbeca. I had stress. Rwĩmbo ruorio nduka-inĩ, ruorio nduka-inĩ rwaga. Ndirĩ ũndũ ngwĩka. Ndirĩ mũndũ wanyumire na njĩra oke andeithie. No ngĩra Ngai ndigũkũnegenia and I will never complain to you. We nĩwe ũĩ gĩtũmi watũma rwĩmbo rũrũ rũke rwendwo rwaga market-inĩ, no we ũĩ harĩa rũkandeithĩria. CD yarĩ o ĩmwe. Atĩ? Cassette yarĩ o ĩmwe. Yarĩ album ĩyo audio. Audio. Audio, cassette na audio. Ndirĩ na video na nĩyo ĩrorio nduka-inĩ na nĩ ũramenya kũ hit nĩ kuga nĩ watonga ũtukũ ũcio. Ndakwĩra nyĩmbo nĩ ciendagio. Wakĩigua mũndũ nĩ endia hakuhĩ kĩrĩa mũthenya mũgima 200,000, 500,000 rĩrĩa rwĩmbo rwa hit. Tondũ andũ nĩ magũraga CD piũ piũ piũ. Let me tell you, ndũkananegenie Ngai. Never ever complain to God nĩ ũndũ ũndũ wothe ũkaga na gĩtũmi. Ngai nĩ akĩhotithirie na ma struggle makwa mothe na mathĩna maingĩ mũno, album yakwa video ĩkiuma. Rĩu rĩ, githĩ ti gũteng'erania na mahinda? Nĩ rwagũragwo nduka-inĩ hanini hanini, no rĩu kĩrĩa nderutire, niĩ rwĩmbo rwakwa rũtiaikarire mũhuko. Ndoyaga nga pack CD, ngaciĩkĩra kabagi, ngaumagara. Rwĩmbo rwakwa nĩ rũĩkaine, niĩ ndiakuire rĩndiũ ya mũndũ gũthiĩ kũinĩra andũ nayo. Ngaingĩra kanitha, hĩndĩ ĩyo he kĩndũ kĩmwe andũ rĩrĩa moragia mũini ũyũ ekũ wa ngamĩra, kwanza rwĩmbo rũu rwendetwo mohiki-inĩ mũno mũno. Mohiki nĩ ndetagwo na ngarĩhwo. Naho nĩho ndacokaga kuona mbeca cia gũ produce kĩ, nyĩmbo ici ingĩ. Nĩ ndatwarire rwĩmbo rũu kũndũ kũingĩ. Na Ngai arathime PM Squared mena Mansolo Papa, nĩo matũmire ngona mũtumia. Thiĩte kũina kũrĩa PCEA Ong'ata Rongai, PM anjĩrĩte nĩ tũgũkorwo kwa Reverend Waihenya Sunday ĩno, nĩ ũkoneka? Ngĩmwĩra ĩĩ, ngĩthiĩ na ngĩheo chance na ngĩina rwĩmbo rũrĩkũ? Itekũmenya kwĩ mũndũ wakwa kũu rĩ, akĩnjĩtia VHS, kĩrĩa video kĩrĩa kĩarĩ kĩnene. Na ngĩka atĩa? Ngĩmwĩra, ngĩmũ promise, akĩnjĩra we ndarĩ na DVD ĩ, nda produce video ĩno rĩ, ngamwĩtĩra na akĩhe namba. Na ngĩrĩkia na ũcio ndirĩ naguo, ngĩthiĩ, mweri ũgĩthira, wahũragĩra ndware VHS. Mweri ũngĩ ũgĩthira, ah, ngiuga rĩu rĩu nĩ athĩnirie mũno, ngĩmũtwarĩra. O rwĩmbo rwa kĩ? Rwa ngamĩra. Niĩ ndonire mũndũ ha? Ngĩgacoka kũmenya ona ndarĩ mũndũ onake rĩ. Hĩ, nĩwe wĩ nyũmba? Mũtikũmenyananga. Nĩ tũ, we, ke ngwĩre. Maũndũ nĩ monagwo. Rwĩmbo rũu rũngereirie maũndũ maingĩ, nĩ mega na moru, no marĩa mega Ngai agatũma mahotane. Tiga nyambe ngũre ngũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno rwĩmbo rũrũ rwamenyekana no rwa ndũrĩ kĩndũ mũhuko, aciari hĩndĩ ĩyo makuga atĩa rĩu? Rĩu ũroiga atĩa? Na rĩu nginya hĩndĩ ĩno my father aumagara arerwo aretwo ithe wa ngamĩra. Nĩ ũrĩa ithe wa ngamĩra, rwĩmbo rũkĩhitĩte biũ. Rĩu baba anjũririe ngamĩra nĩkĩ? Ngĩmumbũrĩra, ngĩmwĩra rwĩmbo nĩ rũrũ rwĩtagwo ngamĩra. Akĩona anga mũndũ ũyũ nĩ agathiĩ kũnene. My mother rĩu nĩ akĩũĩ tondũ atindaga rendio-inĩ. Rĩu hau nĩho ndonire interest ya my father yoka. Na nĩ waigua nĩ twambĩte kũmenana. Rĩu koguo ndiendaga kũmũ involve maũndũ makwa maingĩ, ndarĩ mũrakaru. Akiuga haithuru nĩ sawa, ndikwaria ma mũciari tondũ nĩ baba. No nĩ tũtiarũire mũno nĩ twaiguithanirie. Na kĩhinda kĩu nĩguo rĩu ndakĩmenyekire na rwĩmbo rũu rwa ngamĩra, nĩ ndathiangire bũrũri mũgima we. Naikuru, kũndũ itathire nĩ Mombatha. Kĩrũgũya kwanza he Bishop Wanderi wa People's Church nĩ anjĩtaga mũno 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 mũno. Na rwĩmbo rũu kĩhinda kĩu nĩguo ndacokire ndarwara. Nĩ wĩrĩga kũnjũria kũrĩa ndarĩ mũrwaru, ngĩrwara mũrimũ wĩtagwo Achalasia cardia, ũrĩa ndĩrathondekirwo bũrũri wa India. After 14 years ndasuffer ndaikara naguo, no Ngai nĩ aratũmire ũndũ ũcio ũgeka atĩa? Ndiamenyaga ũndũ wothe ũkaga na gĩtũmi, na kumbe ona mũrimũ ũyũ ũgĩũka no ũgatuĩka mũrango mwega wa mũtũrĩre wakwa. Rĩu nĩ ndagĩkĩrĩire kĩo, hĩndĩ ĩyo ya rwĩmbo rũu rwa ngamĩra nĩ 2008, nĩ rwaikarire we market-inĩ na nĩ ndarwendia. Naikuru, Eldoret, Kĩrũgũya, Embu, name them, Nairobi. Nairobi no Kamũkũnji na Gĩkomba, andũ aingĩ manjũĩ mũno tondũ ndathiaga person to person, na niĩ ithaa rĩakwa rĩa gũthiĩ kũmatwarĩra CD rĩarĩ thaa 5. Ngauma gwakwa thaa 3, ndaikaraga Rũngai hĩndĩ ĩyo, ngamatwarĩra Gĩkomba. Mũthenya ũcio nĩ wa Gĩkomba, ndarĩ na diary, today is Gĩkomba market. Nĩ ndainũkagia mbeca, rwĩmbo rũkĩũĩkaine. Ndoyaga rĩu mbeca, nĩ hĩndĩ ya Equity Bank, hĩndĩ ĩrĩa marĩ na deposit ya tũbahasha, ũgekĩra tũbeca hau. Ndinũkaga ona 10 niĩ, no fare ndatigagia na irio rĩu cia famĩlĩ yakwa. Ngacoka mũthenya ũyũ ũngĩ. Rwĩmbo rũu nĩ rwandeithirie, ona gũtuĩka mbeca ici nda save nĩ ciacokire igĩcoka mũrimũ-inĩ ũyũ, na nĩ ndathiangire mũrimũ ũgĩkamenyeka nĩ ũrĩkũ, onokorwo ndwathondekirwo wega ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ technology ndĩakinyĩte harĩa tũrĩ ũmũthĩ. Reke njuge Ngai nĩ andeithirie, na rwĩmbo rũu nĩ rwandeithirie na rũkĩ produce rũngĩ rwĩtagwo "Maithori Ũrarĩra Ngai nĩ Ekũmagiria", na ũguo nĩguo kũrĩ. Tugire ngamĩra, ngamĩra, na njũĩ mwĩroreri nĩ aroria ngamĩra ĩno rĩ, ndũgĩtũinĩre ngamĩra. Burahimu nĩatũmanire kũrĩa Mesopotamia, itũũra-inĩ rĩa Nahoru ĩ, o kũrĩa moimĩte. Nĩahĩtithirie ndungata ĩrĩa yake yarĩ nene gethere Isaka mũkaĩ. Itũũra-inĩ rĩu ngamĩra nĩ iraharĩrio ĩ, nĩ irathagathagwo nĩgetha irehe irathimo iria ũtũũraga wetereire. Nĩruo rwĩmbo rũu, na nĩ ndĩrwendete mũno, tondũ hakwa personally rwĩmbo rũu nĩ rũnyũmagĩrĩria ndathiĩ thĩ, atĩ Ngai nĩ aiguire mahoya ma ndungata ya Ibrahimu rĩrĩa amwĩtire ndũngĩa mũnyaka mũirĩtu ũrĩa ngũhoya maĩ ahe maĩ, na itamwĩrĩte anyuithie ngamĩra ciakwa maĩ, acinyuithie. Ũguo nĩguo Ngai acokirie mahoya marĩkũ. Koguo njĩtĩkĩtie ona niĩ makwa nĩ acokagia, na nĩ acoketie maingĩ mũno, na nĩ njĩraga andũ Ngai ti mũndũ, na Ngai nĩ ekaga kũringana na merirĩria ma ngoro citũ, so long as ngoro citũ nĩ theru na nĩ iramũkenia, yes. Njũrie atĩrĩrĩ, twĩ hau ha ngamĩra, nĩ ũkuona kũrakara gũkũ mwarakanirie ta baba wanyu tarĩ kĩo kĩarĩ kĩrathimo gĩaku? Reke njuge yes, tondũ kĩrĩa gĩatũmĩte ona tũrakaranie na baba rĩ, harĩ ngari anyendagĩria, na tondũ ndiarĩ na mbeca, ndĩ no ma struggle makwa rĩ, baba arenda mbeca. Nĩ njoire mbeca ciakwa nini, ndekĩra ngari-inĩ ĩrĩa tũmĩthondeke ĩtũteithie. Amĩendirie itekũmenya. Rĩu ngĩona ta ciorĩra, no rĩu baba, tondũ mũciari no mũciari, ndũngĩmũnegeria, ndũngĩmwĩra ihiga ũmũgũthe. Acokire akĩhe ng'ombe ĩmwe, na nĩyo ndongereire mbeca. Ndendia ng'ombe ĩrĩa, ngĩ produce video. Rĩrĩa aiguire ngumo yakwa nĩ thire viral, atĩ rwĩmbo nĩ rũhitire na nĩ njagire mbeca cia video, agĩcoka rĩu mbara ĩrĩa ĩgĩthira, na tũgĩtuma ndũgũ ĩmwe yarĩ nene mũno mũno mũno. Na ũcio nĩ agĩcokire agĩpass, tondũ nĩ arĩ na thĩna wa colon cancer na agĩpass, no twagĩtiganire in good terms, na agĩtiga ndathimĩra mũtũrĩre, na ndingĩkĩnegena, nĩ mũciari, yes. He handũ watwĩra wakorire mũtumia through o rwĩmbo rũrũ rwa ngamĩra, mũgĩkora nĩ ũhikanirie. Ta tũtware gathabarĩ kau. Rĩu gĩthikĩrĩrie, rĩu no igua. Niĩ mũirĩtu ũrĩa ndendaga kũhikia mbere tiwe ndahikirie. Ndiarĩ na vituko nyingĩ cia hiki and all that. Ona high school ndarĩ na ũngai mũno mũno mũno, tondũ nginya high school nĩ ndoĩkaine, manjĩtaga pastor, no niĩ ndiendete title ĩno ya pastor. Rĩu mũhiki ũyũ rĩ, twatũngana nake, ndaina rwĩmbo rwa ngamĩra, ndaheo chance nĩ PM Squared mena Mansolo Papa, rĩrĩa Macang'i augaga arĩ kĩrĩa rĩ rwĩmbo rũu, nĩ waririkana? Ti rwĩmbo rwetagwo, video ĩno yake yathire viral, ĩno ya mũndũrũme nĩ mũgambo kĩhinda-inĩ kĩu, na ndaina no ĩkĩona njĩtĩtwo nĩ PM Squared, rwĩmbo nĩ rũĩkaine na twĩna Mansolo, no twagũkĩenda kwĩnyitithania nani, nĩwanyita? Rĩu rĩ, mũhiki ũyũ rĩ, nĩyo ndiuma na meciria nake, niĩ ngũinaga nyine nyinũke gwitũ, nyone kĩrĩa ngwendia CD, nyendie CD, na ndendirie CD, ndakĩnoka na kanyamũ, ndiagire o kĩndũ. No igua anjĩra arenda video tape. Ndirĩ. Rĩu rĩ, na tũtiamĩendete tondũ nĩ yarĩ wĩra mũingĩ mũno yekagĩrwo na mathaa. Kumbe arendaga gũtwarĩra aciari ake. Ah, rwĩmbo rũu nĩ rwarĩ hit na mũndũ e hit hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũiguaga nĩ ũrenda kwĩ identify na mũndũ ũrĩkũ ũcio ĩĩ na celeb. Rĩu nĩ agĩikaraga akahũrĩra thimũ, ndiũĩ nĩ atĩa gwathire hĩndĩ ĩmwe ngĩũria kĩũria, akĩnjĩra niĩ we niĩ ndirĩ mũndũ. Na arĩ mũthaka we nĩ mũthaka. Rĩu naniĩ rĩ, ndikwenda kwaria thiri ciakwa mũno ĩ. Nĩ akĩngenirie na no rĩu kĩrĩa ndeyũragia nĩ arĩ na kana marĩ nako hĩndĩ ĩyo twamenyana. Ngĩona ũyũ nĩ mũtumia wa mũndũ ena mwana na wamũrora ũkona nĩ mũndũ ũrĩte wega rĩu meciria makwa matirĩ kũu rĩu nĩ ndeherera. Rĩu acokire akĩnyumbũra na ngĩmũria ĩ kana karĩa warĩ nako? Akĩnjĩra aca kau nĩ ka my sister. Ngĩmũria wĩna ma? Ngĩmwona thĩna ti mwana ĩ, nĩ rĩu wona mwana nĩ ũreciria he ithe wa mwana ũcio behind. Akĩnjĩra aca ũcio nĩ wa my sister. Haithuru. Rĩu rĩ, gĩtindĩ gĩtindĩke kĩbara. Tũgĩkĩgĩa ndũgũ na tũkĩgĩa, ngĩthiĩ nginya kwao, na aciari akwa makĩmenya. Mũndũ ona agĩtuĩka wakwa, na maũndũ makĩagĩrĩra. Ũmũthĩ twĩna ciana igĩrĩ. Yes. My first born ena mĩaka 15 thaa ici e form 3. Second born e grade 9 ena mĩaka 13. Wakĩona no gathabarĩ. Yes. Ĩni. Tũrĩ o hau rĩ, nĩ ngũiguĩte wauga waina rwĩmbo rũrũ rwa Ngamĩra nĩ wacemania na mawega na challenges. Nĩ ma challenges marĩkũ wahĩtũkĩire hĩndĩ ĩyo waina Ngamĩra? Even before Ngamĩra ĩhitĩte rĩ, nĩ twakĩrĩ na kũndũ twagĩthiaga nĩ ũretha nĩ ũretha kwarama thĩinĩ wa industry. Niĩ ndambĩte gũtũngana na cases imwe nditũ mũno, tondũ niĩ ona ũngĩnjĩra, ingĩkwĩra mũno ngurubu cia aini hĩndĩ ĩyo nĩ ndokire kũhana ta ndĩrambia gũcimena na gũciĩtigĩra. One, kũrĩ aini marĩ ũiru mũno, mũngĩathire gũ perform ona ũkorwo ndũĩkaine matingĩkũhe chance. Metaga ũrĩa ũĩkaine. Hakorwo he presenter ũĩkaine ekũgeria juu chini ona mũtikamenyane. So there are those challenges. Haya, number two, rĩu nĩ wathiaga mũini ũgakora nĩ oĩkaine akamwĩta tondũ nĩ mũrĩhe na ndarenda kũruta kanyamũ ndegwĩta mũini ũrĩa wĩna igweta egwĩta inyuĩ inyuĩ mũreka atĩa mũreyaka akarĩhwo kĩrĩa ararĩhwo inyuĩ mũkuma ũguo na rĩngĩ ona ndũkwendio na CD ona ĩmwe. No rĩu rĩ, rĩu kĩũndũ kĩu nĩ ndaiguire how can I get rid of this? Haya, rĩu he kesi ĩngĩ yarĩ nditũ mũno. Rĩu arĩa ndonaga tũkĩhotana nao rĩ, nĩ aya rika rĩakwa. Okĩra rĩu nĩ aramenya rĩu nĩ ambia kũmenyeka kũrĩ ũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo pride kũrĩ ũkũ remain nĩ mwega. No thĩinĩ wa andũ acio kũrĩ angĩ marĩ na wara wao. Tondũ maũndũ maya ta rĩu ma cases maya ma gayism nĩ maingĩ. Na niĩ nditigaga kuga, niĩ ndanaikio box, Ngai mwega akanjehereria. He mũini ũmwe ndirikanaga tondũ gwitũ nĩ Kĩcĩria na hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ ngari cia gũthiĩ ũtukũ, tũgĩcererwo Nairobi hoteri-inĩ ĩmwe twarĩ ngurubu, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Samuel, twakoretwo twamenyana nĩ mũini wĩ warĩ igweta we, akĩnjĩra rĩu handũ tũinũke gwitũ rĩ, ũinũke kwanyu rĩ, tũtikĩinũke gwitũ ũrarĩrĩre ĩ, ũkaroka rũcinĩ. Ngiuga ndĩ njui hũre, tũgĩthiĩ Zima. Zima rĩ, na ndimenye kanyoni nĩ mũthemba ũrĩ, gĩthiĩ kĩingĩre nyũmba ya single ĩ kũrĩa aikaraga. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tũkwamba gwetha irio ĩ, tondũ niĩ ndirona tũkĩrugĩra nyũmba hatirĩ bata mathaa nĩ mathiu mũ, agĩthiĩ agĩetha njahĩ, nĩ ngũtugwo, njahĩ nĩ ciarehwo, ici tũkĩrĩa, akĩnjĩra rĩu tũgakome. Hĩndĩ ĩyo rĩu kameme kayũ ka mũingĩ nĩyo yarĩ top. He mũrata wake ũmwe ndikũmũgweta, na marĩ close mũno, no ũcio akĩrĩ mũhĩrĩga wa Sarah. Nĩ twakĩmũiguaga mũno tondũ nake twakoretwo twatigana Nairobi nake. Akĩnjĩra rĩu rĩ, reke twambe tũmũthikagĩrĩrie ahota gũtũthakĩra nyĩmbo. Na agĩtũthakĩra nyĩmbo Sawa, nĩ ithaa rĩa gũkoma. Niĩ ndiakomire, ndiakomaga na ihenya mũno. Na hĩndĩ ĩyo ũraigua ngũkoma rĩ, niĩ ndiũĩ nĩkĩ ngoro yakwa yagĩire na nganja. Agĩkoma rũgito na niĩ ndiagĩkoma mwena ũyũ ũngĩ, na nĩ kanyũmba single. Ngĩona mũndũ nĩ acũnga, na niĩ rĩ, ĩtingĩethe toro. Itananyitwo nĩ toro ngĩigua mũndũ we kũrĩa gũkananie. Ingĩmũria mũndũ witũ kaĩ weciria atĩa? Kaĩ Watige. Ndũcemere mbica ya rĩrĩ. Waiguire atĩa? Gwathiĩ waiguire atĩa? Nĩguo kana nĩkĩ kana nĩkĩ? Reke ngũrie Ndũcemere mbica ĩyo. ona ndakĩambire kũria karĩ kũrota ndĩraroka nyitirwo nĩ toro itekũmenya. Na niĩ hĩndĩ ĩyo bahati rĩ ndĩna mũcibi ndirutĩte ndĩho no kũigĩrĩra ũrĩrĩ na ndĩna mũbuto. Rĩu nĩ ndakĩmũiguire kũrĩa gũkananie. Akĩgeria kũhora mũcibi rĩu. Ona ndekuohora. Rĩu rĩ nĩambia kũnyita kũhambata. Ngĩmũria mũndũ witũ kaĩ weciria atĩa? Agĩtua nĩ amaka nĩ eka atĩa auma toro. Ngĩmũria akĩnjĩra ngwĩciragia nĩ girlfriend yakwa. Hi, kaĩ ngũkoma? Ĩti nyambie kũmaka rĩ, nĩ ũtukũ ndiumagara. Hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ Bolt kana kĩrĩa Uber. Ona tũthimũ twarĩ tũrĩa twa kĩrĩa. Hi, hi, ndakomire na guoya ĩ. Kĩtu ndawandua. Hi, hau nĩho ndamenyire anga maũndũ maya ndanamaigua. Na tondũ ndakĩrĩ high school ĩrĩa yarĩ mixed ithuĩ tũtiarĩ na maũndũ maya. Rĩu nĩho ndambĩrĩirie rĩu kũhingũka maitho kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ndĩnake nĩ ndagĩa guoya nake. Ndoragia gũgũkĩa thaa cigana. Rĩu nĩguo ndacorire rũgano rwa kuma kũu thaa 11 cia rũcinĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ nĩ nguona ngari. Na nĩ amakire, mũndũ ũyũ nĩ amakire mũno tondũ nĩ onire nĩ ndarakara. Ngĩmũria ũngĩnjĩra atĩa we ndũramenya ndũraigua ndĩ mũndũrũme we? Ngĩmwĩra reke ngwĩre, onokorwo nĩ nyinaga gospel, niĩ nĩ ngũkũraga. Ĩĩ niĩ nĩ ngũkũraga, reke ngohwo, no ti mĩtugo ta ĩno. Nĩ ndamwĩrire, nĩ ndarakarire mũno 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 mũno. Rĩu ndũhorere, ndeto itionetwo. Akĩnjĩra sorry niĩ niĩ ndũkandue ndũkangue na mahĩtia, ndũkanduĩre. Rĩu rũcinĩ rĩ, thaa icio thaa 11 rĩ, Ngĩmwĩra rĩu rĩ, niĩ nĩ ngumagara na he handũ ngũthiaga kĩbarũ, kaĩ ndathiaga kũndũ, ĩti njeherere maũndũ maya. Na reke ngwĩre, ndaiguaga ta ingĩtahĩka kĩnyiria gĩũkire. Rĩu kũmena ũndũ we hiyo kitu ni mbaya. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, ũgwĩthamba na maĩ mahiũ kana mahehu? Ngĩmwĩra marĩa mangĩoneka mbere rĩ, I'm very much okay. Akĩnjĩra reke ngũhiũhĩrie mahiũ haha ĩ wĩthambĩre haha. Ngĩmwĩra atĩ haha aca reke okorwo mahehu meho ma bafu reke thiĩ. Ngĩrigwo ara insist tondũ nĩ a insistire mũno wĩthambĩre tu o gũkũ. Rĩu kĩrĩa kĩanyumanirie biũ ngĩmenya mũndũ ũyũ nĩ wa mũhĩrĩga ũcio biũ, anjĩrire atĩrĩrĩ, ko gũgĩthiĩ bafu na nguo? Rĩu nĩ nyambire kũgĩa guoya, korwo nĩ mũndũ itarĩ na guoya nake rĩ, no kũmwĩra he taurũ, na ningĩ ndingĩgĩthambĩra maitho-inĩ ma mũndũ. Ngĩoya nguo, ndĩna mũbuto wakwa, niĩ ndiarutire ona mũcibi wakwa, ai, ngaga kũgera ngero. Ngĩthiĩ babu, Niĩ ndiethambire no kwĩhura ndehurire maitho nyume kũndũ kũu. Na taurũ yakwa anjũririe ũgũthiĩ na nguo ngĩmwĩra ciakwa nĩ ngũhiha. Rĩu ona ndĩraria ũrĩa ngwenda rĩu nĩ ndakarire. Niĩ ndĩroria tu ingiuma nyũmba ĩyo tu we wona andũ bara rĩ Amba ũtuĩrie, ĩĩ amba ũtuĩrie tondũ ndũĩ nũ ũcio. Haya, ngĩgĩthamba ngiuma na ngĩkĩmugĩra ũhoro. Niĩ mũndũ ũcio twacemanagia Nairobi, na ndacokire kũhoya kĩrĩra makĩria, ngĩrwo nĩ mũndũ ũmwe ũgĩthiĩ kwa mũndũ ũcio, ĩ akĩnjĩra ũcio akoragwo arĩ mũhiki. Rĩu wonaga wĩ mũndũrũme, we aitagĩra mata arũme, na nĩ mũndũrũme ta niĩ, ngĩrigwo how? Akĩnjĩra yes, na akĩnjĩra makoragwo na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Na me igweta mũno. Wa gospel. Yes, ndĩraitha ũyũ nĩ wa gospel, niĩ ndĩ wa gospel, na ũcio makoragwo nake nĩ wa gospel. Ngĩenda gũtuĩria ndeto ĩno mũno na gũthũkia ũhoro nĩ mũtungatĩri. Horera, ũrĩ wona ndeto ũngĩ ũngĩũria kĩũria kĩndũ manyona hana hau. Ai, niĩ handũ nyendwo nĩ aiki nĩ arũme maroka kũnyenda. Hai, ndĩna gathĩna. Ngĩambia kuga rĩu niĩ ndĩna thĩna. Haya horera. Rĩu rĩ nĩguo ndakiumbũrĩirwo ngĩrwo wĩhũge mũndũ ũyũ na ũyũ. Andũ aya matũraga ũguo na me igweta na nĩ matĩĩkĩte mũno nginya rendio-inĩ na nĩma nĩ matĩĩkĩte. Tondũ ona rwĩmbo ingĩkũinĩra rwake you can't believe. Horera. Na agacoka akendwo nginya nĩ presenter tondũ ona presenter ũcio ndoĩ ũyũ mũndũ nũ. Horera. Rĩu nĩguo akĩnjĩrire wĩhũge. Mũndũ ũcio nĩ acokire nĩ ũndũ wa maũndũ macio kũhũthĩrwo ũru tondũ nĩ ahũthagĩrwo ũru. Ndacokire kũheo rũgano rwake ngĩrwo nginya athiaga na atũragio na ehumbaga diapers nĩ kũhũthĩrwo ũru na nĩ agĩire nginya infections na nĩ atũtigire. Wauga nĩ atũtigire nĩ kũhurũka nĩ tondũ wa thĩna o ũyũ? Ah, nĩ arwarire na agĩkoma thibitarĩ na andũ makĩmũ support. Audience, macambĩki nĩ maramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Matakĩũĩ, marakĩrwo mũrimũ ũrĩa arwarĩte na matiũĩ nĩkĩ arwarĩte. Matakĩũĩ, ta rĩu ngũria wa andũ ingĩkwĩra ndĩna mũrimũ wa kĩrĩa rĩ, wa gĩthũri rĩ, no ngũkwenjera tondũ mũndũ akĩrĩ na right ya privacy ya maũndũ make ma health yake rĩ, ndũngĩmenya thakame yakwa ĩraread kana ndĩ positive kana ndĩ negative. Rĩu ndakwĩra ndĩ positive rĩ, kana ndĩ negative rĩ, no ngũgũgĩkinyĩra kũu kũngĩ. Rĩu ũrĩa arĩra andũ noguo andũ marĩka atĩa, marĩmũkua. But problem yokire nĩ ũndũ wa infection. Nĩ ndatuĩririe ũhoro ũcio mũno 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 na ngathaitha andũ aitũ, please, wakorwo wĩ mwanake na wĩna mwana wa kahĩĩ, chunga, chunga kabisa rora mwana ũcio waku because maũndũ maya ti ma ũngai. Maya nĩmo matũmire ona Sodom and Gomorrah ĩninwo nĩ Ngai. Hatirĩ hĩndĩ Ngai e mũkĩgu agĩkũmba wĩ mũndũrũme na wĩ mũtumia. Nĩguo? Tondũ rĩrĩ, ũrenda kũnjĩra ona ingĩakĩgĩire ndũgũ njĩtĩkĩre nduĩke ndĩ wa ngoro hũthũ tũgĩe ndũgũ na mũndũ ũyũ, nĩ mwana ũrĩkũ tũngĩaciarire? Tũngĩaciarire mwana? Koguo rĩ, it's a weapon used by the devil himself gũka kũ attack Church of Christ nĩgetha rũrĩrĩ rũhuke kana njiarwa ihuke. Maandĩko nĩ maigaga nĩngamũrathima. Erire Iburahĩmu ngakũrathima na njata cia matu-inĩ, kana ũngĩhota gũtara njuĩrĩ ya mũtwe waku kana mũthanga wa iria, ũguo nĩguo ngarathima descendants aku. Meaning that hikaniai na ti arũme kwa arũme, nĩ atumia kwa arũme. Generations cikũre. Ta reke ngũrie kĩũria kĩhũthũ Kate na Wandua. Nĩ njigaga ngũkũ na nĩ njigaga ng'ombe, nĩ nderete ng'ombe na mbũri. Mũmathai ndangĩkĩaga maũndũ marĩkũ? Ngenaga ng'ombe yakwa rĩrĩa yetia ndume. Kweli nĩ ngũkena rĩrĩa ĩtetĩtie ndume? Tondũ menye ĩgũthiĩ ndĩmĩkame iria rĩke atĩa rĩtuĩke. Tũkanyua kĩ rũciũ? Yaga gũciara. Haya, nũ ũkenaga rĩrĩa mbũri ciake itaraingĩha? Koguo na Ngai akenaga rĩrĩa ithuĩ tũraingĩhia kĩ? Njiarwa. Na nĩkĩo ndĩra insist, ona kaba cukuru, niĩ ingĩheo watho kana nduĩke CS wa education, niĩ ndingĩkĩra cukuru cia boys alone, boarding schools atĩ boys alone, no, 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 no. Mixed. Atĩrĩrĩ Sani, hau ndũkuona naho nĩ wa entertain waganu wa anake na airĩtu thĩinĩ wa Ngũrie cukuru? Kĩũria. Kate, mwana waku wa kahĩĩ angĩũka akwĩre nĩ akũrehera mwanake nĩwe ũrenda kũhikia rĩ, ũngĩigua atĩa? But at the right age. Ndinaiga ũguo, ndauga atĩrĩrĩ, let us train ciana citũ. This is not the right time, mũthire cukuru gũthoma. No nĩ ũndũ maũndũ maya nĩ natural, ona ũngĩgeria kũhingĩrĩria, it will come naturally. Ta rĩu niĩ ingĩkwĩra rĩ, Karũgano ka mami nĩ andirikanagia rĩ, nĩ ũramenya wĩ mwana he kairĩtu wendete waugaga ũkũhũra mbũri ũtware kwao. That was thing, that thing was in me. Na kaũndũ kau gacoka o ũrĩa ndĩrakũra ngĩũhĩgaga ngĩmenya nĩ ũkoraga kahĩĩ kendete kairĩtu fulani. That is in the system ĩrĩa Ngai ombĩte. Nĩguo? Na nĩ ma, ta rĩu rĩ, ndũngĩnjĩra atĩ o ũrĩa ũramenyeria mwana icera rĩa anake, nĩ arĩaga bata wa airĩtu. Akaruta mũtumia kũ? Ũgakũrehera mwanake. Niĩ he mũndũ njũĩ wareheirwo mwanake. Sorry nditheka, no areheirwo mwanake, atĩ ũyũ nĩwe ndĩrenda kũhikia. Ndikuga no. And that is the nature. Ũyũ nĩwe ndĩrahikia mami. Na nĩ mwanake. Na no gũkũ gwitũ. Nyambe njũrie, ngũcokie thutha njũrie atĩrĩrĩ, harĩa ũcio wauga nĩ akĩhũthĩrirwo na agĩpass, andũ acio nĩ makũmũnyitĩra mathiko-inĩ na family? Nĩ ũndũ ũcio tondũ nĩ wanjĩkĩrire kĩũndũ kĩũru, andũ nĩ mamũnyitĩrĩire na ti mũno tondũ ũrĩa mamenyire ũhoro ũcio mũndũ nĩ eheragia ũkarigwo rĩu rĩ, kĩũndũ gĩkĩ rĩ kĩna thoni. Andũ nĩ mamũnyitĩrĩire no amwe ao matiamenyaga. Na ningĩ rĩ okorwo nĩ ta family no nginya ĩngĩamũnyitĩrĩire tondũ mwana nĩ wa nĩ wao. That is it. Na rĩu nĩ wakorwo ũkĩgweta kwĩna nginya mũtungatĩri. Aya mata matakuĩte tondũ nĩ tũĩ kwĩna o ũguo. Mekuo ona ningĩ. Did they change kana marĩ o na mũtindo Rĩu ũcio? rĩ, ndeto ĩno rĩ, ta rĩu ũcio njũĩ rĩ, marĩ nake rĩ, kamwana kanyinĩire video yakwa rĩ, ndacokire kumbũrĩrwo nĩ agathũkangirie. Nginya rwĩmbo rũu rwa ngamĩra nĩ ndarutire video ĩrĩa yarĩ ngũrũ nĩ ũndũ wa kũririkana mwanake ũcio, ngĩigua maithori ngĩeheria video ĩyo. I felt so bad. Ũndũ ũcio nĩ ũni affect na niĩ ingĩmenya wĩ mũhĩrĩga ũcio niĩ ona guoko ndũkanengere ngũgeithie. Ndingĩkũgeithia niĩ. Ndona wahota kũngwatia thahu ũcio. I felt so bad na maũndũ macio marĩ o kuo. Rĩu ndikĩũĩ thaa ici kana nĩ acenjirie tondũ cases icio nĩ nyingĩ. There are so so many, there are so so many. Rĩu rĩ ndikĩmũhete ũhoro. Ngamĩra ndiakĩina rĩu nĩ thutha ũyũ rĩu. Ngĩheo invitation ya gũthiĩ kũrĩa kanitha wa Rironi ACK. Na mũtungatĩri ũrĩa warĩ presiding reverend nĩwe wahunjagia. Twarĩkia igongona nĩ anjĩtire akĩnjĩra Samuel ndakenio nĩ rwĩmbo rũrũ rwa ngamĩra. Rĩu nĩ ndĩrenda ũrĩũka ũnjerere mũciĩ kana kũrĩa ngoragwo. Ngĩmũria ũkoragwo kũ? Akĩnjĩra akoragwo St Paul's University Rironi haha Limuru. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩhikanĩtie ndĩna mũciĩ. No rĩu my wife hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ training athiaga, nake arĩ o Limuru nĩ agĩthiĩte training ĩrĩkũ. Ngĩkĩra rĩu tondũ madam ndarĩ kuo rĩ, niĩ reke thiĩ kũ? Ngakĩgeithie kĩhwainĩ ũguo. Ndimenye ndĩrabangĩrwo njama ĩrĩkũ. Nĩguo rĩu nĩ ndahepire ĩrĩa ya mbere na ĩkĩriganĩra. Rĩu ndimenye ĩno ĩngĩ ĩroka nĩ ĩrĩkũ. Ngĩthiĩ haha St Paul's akĩrĩkia kĩrathi gĩake akĩnjĩra nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia kĩrathi njetera hana ngue hau. Agĩgĩũka akĩnjĩra gũkũ nĩkuo njikaraga. Na rĩu kĩrĩa kĩangenirie gĩake rĩ, nĩ atĩ aramũkĩrwo wega nginya nĩ neighborhood yake nĩ arĩa marathoma nao university ya St Paul na arĩa amwe nĩ ahiki. Rĩu ngĩona ah ũyũ ona nĩ wa andũ aya ndirĩ na thĩna. Wah! Agĩkĩharĩria akĩnjĩra rĩu irio nĩ tũkũrĩa, tũrĩe irio nĩ kĩhwainĩ. Ona ngiuga nĩ ngũrara na akĩnjĩra rĩu ko ũtangĩrara ũgathiĩ rũciũ. Kaĩ ndiramenya nĩ atĩa. Rĩu naniĩ rĩu kũu ndirĩ ndireciria maũndũ marĩa tondũ ndĩrona nĩ mũtungatĩri nĩ mũndũ wa Ngai mũno. We we thaa 11 rũcinĩ gũgĩũka gũkĩa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire ĩno gaka nĩ kanyoni karĩa kangĩ. O rũgano rũrĩa rwa mbere noguo ndamuonire agĩka. Ndamũkorire o kũrĩa gũkana. Ngĩmũria reverend, weciria atĩa? Nĩ ũrĩa anjĩrire? Sorry, ngugaga nĩ nyina wa Njeri wakwa. Ĩni na ciana. Ngugaga nĩ ũ? Nĩ nyina wa Njeri. Kĩu nĩkĩo ndirikanaga. Ona ndingĩkwĩra etagwo atĩa. Ngoro yakwa yamũnyararire ĩkĩmũmena na ĩkĩmũmena na ĩkĩmũmena mũno. Ndacokire kũmũigua a-invite-ĩtwo coro, ngĩhoria redio. Torĩa ndamenyire mũndũ ũyũ nĩ wa mĩtugo ĩrĩkũ. Na rĩu nĩ ndarĩ acoka amenya rĩu nĩ ndarakara biũ. Ndamwĩrire reke ngĩkwĩre reverend, tiga kũhenia ndirĩ mwana. Ndũngĩhota kũmenya mwĩrĩ ũcio nĩ wa mũndũrũme. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio njĩtĩkĩrie, niĩ ona maitho ndiethambire, ngiuma. Atĩrĩrĩ, wathiĩ gwake ta mũgũcĩa ũrĩrĩ ũmwe? Ndũĩ nĩ hostel, na ena ũrĩrĩ ũmwe. Rĩu tũgũkoma rĩu rĩ, niĩ ndĩreciria nĩ mũtungatĩri mwega. Niĩ ndaigire rĩngĩ, rĩu rĩarĩ rĩakwa rĩa mũico gũgakoma ũrĩrĩ ũmwe na mũndũrũme atĩ nĩ mũrata. Yes, that is it. Atĩrĩrĩ Sane, twĩ hau ha gũcea ũrĩrĩ, kaingĩ nĩ njiguaga tondũ nĩ wonaga kwĩ andũ mokaga makeyaria makauga ũrĩa makorirwo makĩ introduce wo maũndũ-inĩ maya. No wone ta ũndũ ũrĩa ũ contribute mũno mũndũ gũkora for the first time mekora kĩũndũ-inĩ kĩu nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo magĩcea mũndũrũme kwa mũndũrũme kana mũtumia kwa mũtumia ũrĩrĩ ũmwe. No njuge atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere introduction yũkaga kahora. Ona tuge for example ta rĩrĩa mwanake arenda mũirĩtu ndũteng'agĩra pua, ũthiaga step by step. Ũndũ ũyũ rĩ, ndeka mathabu makwa rĩ, ũthiaga o kahora. Wakorwo wĩ wa ngoro hũthũ ũgetĩkĩra ũndũ ũcio rĩ, ũgekora nĩ waingĩrire kĩ. Ta rĩu korwo ndiarĩ mũkari rĩ, andũ aya mangĩakinyire level ĩrĩkũ? Ĩyo ĩngĩ. Nĩ wamũhe open door wamera I'm very ready for anything. Nĩwona? Rĩu rĩrĩa ndastopire, ona ndamwĩrire, ngĩmwĩke ngwĩre reverend, wĩ mũndũ wa Ngai, na gĩko ta gĩkĩ ndikũ expect. Ndũngĩnjĩra atĩ nĩ nyina, ndũngĩhota gwĩciria kĩu nĩ kĩga kĩa mũndũrũme ũrahutia. Niĩ ndaumire, ngĩmwĩra reke niĩ nyumagare, nĩ ndakĩũĩ harĩa nguoera ngari, ngĩkĩoya matatũ niĩ ngiuma. Niĩ kĩrĩa gĩacokire rĩu kũndũ, tondũ he ũndũ ũmwe ndacokire rĩu kuona, nĩ ageririe gũthaithana message cia wendo. Love messages. Ndirikana thimũ ĩrĩa ndirikana ndarĩ nayo yarĩ Nokia ĩho ndagũrĩte yarĩ ya goro we. Kanokia keho karĩ, ndirikanaga namba yako, no karĩ kega, nĩ ndakĩririkanaga ka message kau ũrĩa gokire. Ngĩona nĩ mũndũ ũmenyerete maũndũ marĩkũ? Macio. Agĩcoka akĩrũmĩrĩria na M-Pesa. Ĩkũhana ta arathaitha. Ndaiganĩire ũrĩa ndamwĩrire. Ndoire mbeca iria ngĩ reverse ngĩmũcokeria. Kuma hau akĩgeria gũthaitha rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, ngĩrega na ngĩrega. Na ũcio ũgĩkinya mũico. Ndacokire rĩu kũmũigua etĩtwo rĩndiũ ya Gĩkũyũ ya Coro. Ngĩhoria. Ngĩcoka kwĩrwo nĩ mũndũ ũcio nĩ wa mĩtugo ĩyo. Na ngĩrwo nginya nĩ acokire gũkamenyeka akĩrutwo kanitha wa ACK. We, maũndũ nĩ monagwo. Rĩu rĩ, these things are there. Mũikare mũĩ ũguo na mwĩhũge. Na okorwo wĩna mwana wa kahĩĩ, mchunge sana na ũmũ train na ũmwĩre it is not godly. Horerai. Ngamĩra no ĩra no ndĩrathiĩ no ndĩramenyeka. Mũini ũngĩ mwenzangu, kwanza twa produce studio ĩmwe, tũgĩtwo Othaya. Othaya rĩ, nĩ twarĩ aingĩ, nĩ ndonaga tũmĩtugo twake ti twega, na ndiamwendete tondũ wa ũrĩa ara behave. Akĩoya kamwana keho, ndiririkana ũrĩa getagwo kamwana kau, no nĩ ndakawonire ngĩkera ndũgetĩkĩre, mũndũ ũyũ niĩ ngoro yakwa nĩ ĩrarega ũhoro wa kũrĩa twaheirwo gwa gũkoma tondũ twacereirwo gũcoka igongona rĩu twathiĩte rĩ, tũkĩrwo nĩ ũrĩa watwĩtĩte igongona rĩ, tũkũmũhe kũrĩa mũko, niĩ ngĩra mwanake ũyũ tũgwĩka ũguo ĩ, tũgũkoma kũrĩa. Mũndũ ũyũ mũini rĩ, arenda na nĩ mũniaru gũtũkĩra, arenda kũ insist oke rumu ĩyo. Tũngĩkoma atĩa ũrĩrĩ andũ atatũ? Na nĩ arĩ na machungu tondũ nĩ ona ndathũkia mathako make na mĩbango yake, arenda kamwana karĩa. Ngĩkania kamwe ngĩ don't ndũkagerie kuma haha ũyũ mũndũ ti mũndũ mwega niĩ ngoro yakwa nĩ ĩregire vituko iria areka rĩ nĩ acokire gũtwĩra atwĩrire ndĩrenda kũmenya kĩrĩa mũkoragwo mũkuĩte we ai twamũingatire ĩĩ ndamwĩrire rĩu rĩ roho juu ndũĩ nĩ njũĩ marĩa ngereire na kũu mbere ngĩra mwanake don't risk huyu mtu si mtu mzuri tuachane na hii shughuli funga agĩũka akĩringaringa ĩ akĩringaringa mũrango tũgĩkira na tũgĩkoma gũgĩkĩa tũragia tũngiumĩte kũu rĩ Huyu mwanake ũcio acokaga kũnjĩra kisanga akĩnjĩra we uliona mbali huyu mtu ni wa hizo mambo na hĩndĩ ĩyo ena mũciĩ wake ena mũtumia wake rĩu ona andũ angĩ nĩ mathũkagĩria kanitha rĩtwa tondũ anoigwo nĩ wa kanitha mũno kwanza wa ACK nĩ njĩraga mũndũ ti kanitha ĩna thĩna nĩ mũndũ ũcio na mĩtugo yake na andũ mehuge atĩ waigua nĩ wa kanitha be careful and that is it ũguo nĩguo kũrĩ. Ngamĩra no ĩrathiĩ na mbere na kũnyua maĩ. Hey, na- we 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 hĩndĩ ĩyo akĩrĩ niĩ kusema rĩu kũrĩa guothe ndathiĩ no rĩu wega wakwa niĩ ndiendete maũndũ ma show off kũringana na ũrĩa nderetwo na ngũrĩte rĩu niĩ ndagĩka ndirikana kwanza mũthenya twathire kũrĩa gwĩtagwo PCA getagwo atĩa Naikuru Nakuru West PCA ngĩkora igongona rĩarĩ inene mũno na nĩ gwetĩtwo aini amwe makerehe niĩ ndakĩũĩkaine ngĩka mathabu ndanathiĩ kuo maita merĩ rĩu hĩndĩ ĩyo no igua nĩ nderire mũtungatĩri ũrĩa warĩ presiding ngĩmwĩra niĩ ona kaba ũnyime kũhe rwĩmbo ũhe kana gaka ndĩrona kahĩĩ karĩ mokĩte na mami wao kainĩte na mũtumia ũngĩ warĩ disabled amba ũhe andũ acio igongona rĩrĩ nĩ very tight na ndirikanaga nĩ ndaumire ngĩmera rĩu rĩ akĩnjĩra kĩrĩ andũ ũmageithie ngĩmageithia kanitha-inĩ makĩmenya njũra nĩ ngamĩra rĩu ndauma rĩ nĩguo he metha ĩrĩa twaigaga CD citũ ngĩciga hau ciakwa no before ndĩcirute nĩ ndamenyaga yarĩ hit na nĩ yagũragwo mũno ngĩamba kũ hide ciakwa ngĩoya CD cia kahĩĩ karĩa na mũtumia ũyũ warĩ disabled ngĩenderia andũ CD icio igĩthira ngĩoya rĩu CD ciakwa ngĩigĩrĩra cigĩtharanwo nocio ngĩrĩkia rĩu koguo rwĩmbo rwakwa I appreciate na ũrĩa Ngai anjĩkire na ngiuga reke nduĩke mwega kũrĩ nginya andũ arĩa angĩ let me be a blessing to others na ũguo nĩguo kũrĩ yes na ndingĩrira. Ĩ, na wona torandamwo nĩ roho ũyũ wa ũgayism nĩ ũgũthiĩ kanitha-inĩ nyingĩ ũhoerwo nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ kĩehere? Ah, niĩ nĩ nderire Ngai na ona ndiathire kũhoerwo ke ngwĩre ũndũ ũmwe na nĩ njĩraga andũ kĩrathimo gĩaku we nĩ ũgĩkuĩte ũrĩa ũkwenda mũtũrĩre waku ũhane we wĩna power and authority ya mũtũrĩre waku number 3 no ũndũ ũrĩa wa bata mũno Ngai ũrĩa wamwĩra nĩ aiguaga nĩ ndamwĩrire njehererie roho ũyũ ũrangora ndũkanareke na wĩtĩkie ũndũ ũcio nĩ weherire na ũgĩthira na ndwanacoka rĩngĩ in my life ona ndagĩka ona ĩmwe no mũndũ ũmwe twarĩ o ngurubu-inĩ ĩrĩa ya anake arĩa aini nĩ ageragia tondũ ndacokire kũnyingĩria box ngĩmũria how comes warĩ mũirũ ta niĩ kaĩ kũrathire atĩa ũranji bleach akĩnjĩra no gwetha ũthaka Ai, ngĩmwĩra hau ndũnanjaka na ndamugĩire mũno ngĩmwĩra aca angĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩhota kũ reverse just reverse and be yourself hau nĩ honire mũndũ ũyũ nĩ tuoranwo na tũkĩũranwo rĩu twĩrĩgaine gũcemania nake mũndũ warĩ mũrũngarũ very handsome man agĩcenjia no ndacokire kumbũrĩrwo nĩ mũndũ kũrĩ mbeca iheanagwo na mũno cikoraga iheagwo nginya atungatĩri nĩo makoragwo amwe makĩ lead maũndũ maya kũu anake aitũ na nĩ mbeca nyingĩ tondũ ndaigua ona mũndũ ũcio wanjĩkaga maũndũ maya wendaga kũnyingĩria box arĩ wa maũndũ marĩkũ na nĩ ma ndagaga tondũ arĩ na mbeca mũno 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 they are very rich people they are very rich organizations supporting these things which are very ungodly. Ũguo nĩguo kũrĩ. Yes. He ũndũ wakorwo ũkĩgweta hau worio nĩ mũndũ gwĩtwo Wandua ũhoro wĩgiĩ roho wa kũandama mũndũ. No hakorwo nĩ roho mũndũ akoragwo aikĩirio wawĩtĩkĩra ũgakũhagĩka ũgekora ũgĩthiĩ na mwerekera wa hũra ũmwe. What I can say nĩ habit. This is a habit. Tondũ ũngiuga nĩ roho rĩ, yes kwĩna kĩũndũ kĩu. Ta rĩu tuge atĩrĩrĩ, for example, nĩ waririkana hĩndĩ aini mendagia music na ngari mũno ciothe twaciĩtaga kakara. Cikendio na ngari magathiĩ matũra-inĩ. Kĩũndũ kĩu gĩũkaga na idea ĩrĩa yoka ya mbere, andũ makamĩamũkĩra, makarũmĩrĩra ũndũ ũrĩkũ. Na angĩkorwo nĩ marona ĩ beneficial makamĩkĩrĩra mũno. So this is a habit like that. Na ũngĩenda kũmĩ prevent, yes hatirĩ ũndũ ũtarĩ roho, tondũ ũndũ ũcio no nginya wĩna roho waguo thutha. Ũndũ ũcio rĩrĩa woka, waũcokera, weka maũndũ macio ũgekora anga nĩ, he mũndũ ũngĩ ndaiguire akĩheana rũgano ũrĩa aingĩririo through mbeca. Ũtegagwo na kĩrĩa wendete. Rĩu tondũ nĩ habit na nĩ yoka na nĩ ũrona mbeca nĩ iroka rĩ, ũgacoka o ha? Kĩndũ kĩngĩ kĩ affect aga mũno especially anake aitũ, kwaga gwĩkĩra kĩo kwĩrutĩra wĩra. Ũrenda mbeca cia naihenya. Na tondũ nĩ waigua kwĩ mbeca iroka rĩ, ũkaigua kaĩ ngakua merĩ, ũkaingĩra ũkaneo kĩrĩa ũraneo. Ũgekora nĩ weka atĩa, nĩ wehĩngĩca which is very wrong. Ĩ rĩrĩa ikaga gũka tondũ nĩ igakĩaga na rĩrĩa ũthũkanire ũgeka atĩa? Nĩ wamenya nĩ hinya mũno gũthondekwo mũrimũ ũcio? I was doing a research why Ngai atombĩte mũndũ ahane ahũthĩrwo mwena ũcio. That part is so weak. Na nĩkĩo wonaga mũtumia ona athiĩ agĩa mwana nĩ ahotaga gũcoka tondũ Ngai ombĩte ũndũ ũcio purposely na njĩra ĩyo. Koguo rĩ, maũndũ marĩa matarĩ ma ũngai nĩ tũmaige kũnene mũno na tũmeherie because nĩ magatwarithia kĩrathimo nginya bũrũri-inĩ wi ona mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na wĩna right ya kũrega. Rĩu korwo nĩ ndendaga ndarĩ na chance njega mũno. Very good chance. No rĩu tondũ ndaregire piũ, na ũndũ ũcio ngĩra Ngai njehereria, nĩ itua ũgatua na ũkeherera. Yes. Niĩ ona ndwenderaga mũndũ ũngĩ. Ona ti kaba mũkĩnyandĩke list ya atumia aingĩ ta Solomoni, kũrĩ mũnyandĩke list-inĩ ya arũme. Kĩndũ kĩna gĩconoko. Ai. Ĩyo gĩthomaga maandĩko-inĩ Solomoni nĩ arĩ na atumia, arĩ na atumia maigana igana 700 na concubines 300. Kana tiguo? Rĩu rĩ, hatirĩ handũ twanaigua nĩ arĩ na kĩ? Wahũra ũmwe tũtirĩ twaigua. Na arĩa Ngai aninire nĩ arĩa mekire mĩtugo ĩrĩkũ? Ĩyo. Na ũngĩthoma ibuku rĩa Judges, no ũthome rũgano rwa mũtumia warĩ na ũtarĩ na mĩtugo mĩega, ahikĩtio nĩ Mũisiraeli Mũyahudi. Na mũthuriwe nĩ amwendete mũno tondũ nĩ acokire gũkamũgĩra orĩte agĩcoka gwa ithe. Magĩcoka rĩ, o rĩrĩ makinya itũra rĩetagwo Gibea rĩ, nĩ harĩ na itũra rĩu na nĩ rĩoĩkaine na mĩtugo ĩrĩkũ? Makiuga methe gwa kũrara marĩ na ndigiri. Macoka kũndũ kũu rĩ, nĩ marĩ na servants. Mũtumia githĩ ndagĩkuĩtwo na ndigiri and all that. Mũthuri makĩona handũ mangĩkoma. Arũme a itũra rĩu rĩrĩa monire kwĩna andũ moka, ũyũ nĩ kamũtugo ga tene ti ka rĩu, na nĩ arũme na mena mũtumia, maugire tũrenda arũme acio twĩke atĩa? Tũkome nao. Mũthuri akĩmathaitha, akĩmathaitha, akĩmera oyai ona mũtumia ũyũ wakwa ĩ, mwĩke ũrĩa wothe mũkwenda nake. O makĩrega kuma. Mũtumia nĩwe mariricire, magĩthiĩ makĩ rape mũtumia, makĩmwananga nginya agĩkua. Mũthuri ũcio akĩoya mũtumia wake akĩmũigĩrĩra ndigiri iria, akĩmũtwara mũciĩ, akĩmũtinangia tũcunjĩ 12, akĩmũcokia itũra rĩa Gibea. Reke Jehova Ngai arume bũrũri, kĩrĩa itũra rĩu na akĩrĩananga nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩkũ? So it's not a good thing. Rĩu ĩ, niĩ ngera mũndũ atĩrĩrĩ, wamenya handũ hau ti hega, na wona tũmĩtugo ta tũu harĩ ciana ciaku, girania ũndũ ũcio tene. Act on it as a parent. Na ndũgakire, chunguza mtoto wako. Okorwo nĩ wa kahĩĩ, chunguza. Rũmĩrĩra rũgano rwake nginya harĩa athiĩ cukuru. Enda kũmenya discipline ya mwana ũcio ĩhana atĩa, mĩrũnge tene nĩ tene, tondũ kaũndũ kau rĩrĩa gakaingĩra nĩ ũkaremwo we mũciari gũgeka atĩa, gũga prevent. I remember ngĩtwara my son form 1 kũrĩa atĩtwo nĩ ndaregire tondũ nĩ ndatuĩririe ngĩona athiĩ kũndũ kũu maũndũ mahota kũhĩtana. Ngĩmũtwara cukuru ĩ haha wĩtagwo Gaicanjirũ High School, kũu ũronyitwo na mũtugo ũcio out ũkainũka kũu na ona ũngĩthaithana ndũngĩcokia mwana waku wa mĩtugo ĩyo kũu. And that is it. Na niĩ nĩ njugaga na ndihithaga, we parents let us prevent some of these things, tondũ rĩrĩa watuĩka strict kwĩ mwana waku, ndikuga ũtuĩke over strict, mwĩre wega na ũru wa maũndũ marĩkũ. Niĩ nĩ njũragia my sons na yule girlfriend yako ndiona ndimũĩ, no ndĩrenda kũigua ũrĩa mekwaria, magatheka, ngamenya okay, tũtiũrĩte mũno. No kona rĩu my son ta rĩu rĩrĩa mũciĩ nĩ ahinga cukuru, nĩ aroka nĩ arenda gũthiĩ kanitha, ngamera reke athiĩ kanitha, kũu nĩ megũtũngana na kĩ. That is it, yes. Njũrie atĩrĩrĩ, ĩ tondũ we nĩ wakĩrĩ ũkĩrĩ raini ĩno ya gospel, nĩ aini ta igana ũguo arĩ ũngĩtara makoragwo mwena ũyũ wa Gayzing? Thaa ici ndiĩrĩga gũkorwo ndĩ close mũno, tondũ nĩ ũramenya ndĩrarĩ na ndwari hĩndĩ ĩno, ndĩrarĩ India na kahinda kanene ka almost over 10 years ndikoretwo ndĩ so much into music mũno, gũthiĩ magongona, no nĩ ndĩgĩkaga kũrũmĩrĩra tondũ arata akwa aingĩ makĩrĩ o music-inĩ. Nĩ njigua ũcio ndarĩ atiga mĩtugo ĩrĩkũ, nĩ njigua ũyũ nĩ wa mĩtugo ĩrĩkũ, noyũ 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 na arĩa, na ũgakora mũno aini na ahunjia, na ndikũhitha kaũndũ kau nĩ matakagwo mũno nĩko mũno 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 thĩa na matingĩnyihĩra andũ atano, we ndikũmagweta, no matingĩnyihĩra andũ atano. Na rĩu mũndũ ũgũka anjũrie wĩna evidence, mĩtugo nĩ yonekanaga, tondũ mũndũ ũcio nĩ arenda mũkorwo mena uhusiano mũno nake. Ona hakĩrĩ ũmwe wĩrĩga ningĩ kũragwo atũraga auga kamũndũ gaka ka Kizerian rĩ ke mwĩtĩo mũingĩ mũno, ndĩkageithagia keherete harĩ niĩ, ndigacoka kũmenya rĩ nĩ wa mĩtugo ĩyo rĩ. Njigua oragirwo nĩ ũndũ wa gwĩka mwanake kĩũndũ kĩu, na mwanake ndamenyaga, mwanake nake akĩhĩta, utaona ndũngĩnjĩka ũguo, na akĩmũrĩkĩria na gũtiamenyekire ũrĩa gwathire na nĩ wa mĩtugo ĩrĩkũ. That is it. Na nĩ kahinda gathiangu, koguo maũndũ maya nĩ rĩrĩ na mekuo na ti hĩndĩ mambia, they are biblical, mekuo nĩ marehetwo hĩndĩ ya na Ngai akĩmanyarara na akĩma nĩ atũmaga nginya matũra macio marumwo na akamarumithia na akamananga because of that act, na ti wega. He kaũndũ ngoretwo ngĩ observe na ona ngona gũkũ thĩinĩ wa social media platforms, ũkaigua mũndũ, ndĩ mũtumia, ndĩ mũritũ, mwĩhoko wakwa nĩ kũgĩa kana ga kahĩĩ, na kaga gũka ge kahĩĩ, goka ge kairĩtu, ngambia kũ dress mwana ũcio ta kahĩĩ. No wone ũndũ ũcio to contributagi mwana gũkorwo thĩinĩ wake onake nĩ ta hagĩkire nĩ mũndũrũme no nĩ kairĩtu? It is true. Reke njuge ũndũ ũmwe na ndikuga okay, andũ aingĩ nĩ maragia mũno cia single mothers. Single mothers ti kwenda kwa mũndũ. He single mother nĩ kwĩyendera, tondũ kũrĩ atumia materagwo. Gwĩ single mothers atigirwo nĩ mũthuriwe na matharau, koguo ndingĩhota kũ differentiate no na no, no ũreri wa mwana ũyũ rĩ umanaga mũno na mũtumia na ũreri wa mũciari wa mũndũrũme. Mũndũrũme angĩaga thĩinĩ wa kũrera mwana, mwana ũcio nĩ akoragwo ena mĩtugo ĩhana ya mũtumia, akaga gũkorwo arĩ nĩ arũme twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ hardcore, andũ rough, andũ ũratiga mwanake ũcio nĩ arĩkia form 4 nĩ ũramũkora ibarũa na gũkũ. No rĩu ũgakora mwana ũyũ arerirwo nĩ mũciari wa mũtumia, ndangĩonio nĩ kũrĩ kũrũgama ta mũndũrũme ũrũgamĩrĩre itũra. Mũndũrũme njũĩ nĩ wa kũrũgamĩrĩra itũra na bũrũri, nĩwe wĩ authority ĩrĩa nene, na nĩkĩo na maandĩko moigaga fathers are the head, na nĩkĩo nona kĩrathimo kiumaga kũrĩ ithe waũ wa mwana. Rĩu athuri aingĩ njuge na nĩ njugaga athuri, rĩrĩa tũkemenya hinya witũ ũrĩa twĩ naguo, tũtikarekereria ciana citũ cia anake na airĩtu. Onokorwo nĩ mwamenana na nyina wa mwana, tiga kũrekereria mwana ũrĩkũ ingĩra ho. Onokorwo mũtiũra ũrĩkũ, okay, watho he kũndũ ũgirĩtie na he maũndũ wĩtĩkĩrĩtie. Etha ihinda, ĩta mwana ũyũ, try your level best kũmũhe training. Okorwo mwana ũyũ nĩ wa kahĩĩ, mũhe training ya mwana wa kahĩĩ. Okorwo nĩ wa kairĩtu, reke nyina amũtare ta mwana wa kairĩ wa kairĩtu, nĩgetha ona mĩtugo ĩno ĩkiuma thĩinĩ wake rĩ, njugaga atĩrĩrĩ, mwana ndakoragwo aigĩrĩirwo ihiga agĩkũra. Mwana ũcio ũkoraga kana kau karaciarirwo mũthenya ũngĩ, rĩu thaa ici ge form 2, kuma form 2 nĩ university. Mwana ũcio okorwo ndarerirwo na mĩtugo mĩega ya kwĩmenya na kũmenya wĩra ũrĩa njagĩrĩirwo kũruta ta mũndũrũme kana mũirĩtu, mwana ũcio nĩ kũra akora. And that is what is happening. Ũgakora rĩu mĩtugo ĩrĩa muonire, ũrĩa ũkugaga mwana ararerwo ta mwana wa kahĩĩ na nĩ mũirĩtu, hau it's not right. Aciari nĩ mamenye, wĩ single mother, etha, onokorwo mũtirĩ hamwe na ithe wa mwana, etha mamawe atrain mwana ũcio ũrĩa kwagĩrĩire na mĩtugo mĩega, nĩgetha tũkagĩa na mwana ũngĩrũgamĩrĩra bũrũri, okorwo nĩ mwana wa kahĩĩ, okorwo nĩ mwana wa kairĩtu, na bũrũri witũ ũkũre. Yes. Tũrĩ o hau rĩ, ndaigua gweta mũciari, kwĩna aciari mangĩona rĩngĩ mũini ũyũ kana mũhunjia ũyũ nĩ mũhunjia ũheanaga kiugo, kana mũini ũyũ nĩ mũini wa gospel, no mĩtugo yake nĩ mĩogomu na mũciari ndaramenya. Ũkaigua mũciari akĩra mũndũ, kaĩ ũtangĩtukia tang'ania kau kau nĩ ũkuona ta karacangĩra mũno ndeto ĩno ya namba ya andũ a hũra ũmwe kuongerereka mũno. Good. Ke ngumbũrĩre kĩndũ kĩmwe haha. Njugaga mwana ti wa mũini kana celeb, mwana nĩ waku. Na angĩkorwo nĩ ũkũneana mwana waku harĩ celeb ta niĩ, amba ũchunguze gwakwa nderete ciana ciakwa atĩa. Tondũ wahota gũkora ũrane mwana waku ĩ nĩ ũndũ wa igweta rĩrĩ na nĩ ũrona ndĩna nĩ njũĩkaine. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, baba anjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ oĩ Gĩkũyũ, anjĩraga ngigĩ itahagio rĩrĩa ciĩ nyingĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Augaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa kwĩna bũthi rĩ, wĩigĩre. Rĩu nao andũ matĩkaga chance ĩno ya ũ celebrity. Samuel Sane nĩ celeb na no nyende ĩ tondũ arenda yani kwĩyonania nani atekũmenya my weaknesses. Ona ndĩ mũndũ ndĩna weaknesses ciakwa, na ndahota gũkorwo ticio Ngai arenda citeithie andũ, njagĩrĩirwo kwamba gũcieheria. Ũkaga kwamba gũchunguza mũndũ ũyũ ũrane mwana waku rĩ, nĩ kũmũte ũramũte rĩ, kana nĩ kũmuonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ nĩ mambe machunguze celeb, ũmenye mũndũ ũcio nĩ mwega, mĩtugo yake nĩ mĩega, mũndũ ũcio no ndĩmũtigĩre mwana. Wanyita hau nĩho tũraga. Ndũkanakenio nĩ kĩro ta nyoni, na nĩ njugaga na ngacokera, not all of us are genuine. Kũrĩ wagĩire igweta na ndendaga kũgeithia andũ, kũrĩ wagĩire igweta tĩ tondũ akĩrĩ na ka pride thĩinĩ wake, akamba agatint gĩcicio. Mũndũ ũcio ona rĩrĩa arĩ na thĩna rĩ, hĩndĩ ĩyo arĩ mwega harĩ we, nĩ wahotaga kũmũkinyĩra. No thaa ici tondũ nĩ agĩa, aingĩ mahana politicians. Politician nĩ agĩa kura nĩ cia nĩ a win, ĩĩ ithe mũtiramũheire mũcara, ĩĩ, akaiganĩra ũcio ndarĩ na wĩra wanyu, agacoka rĩngĩ mĩaka 5 eka atĩa. Rĩu nake ũyũ celeb rĩ, ndĩ ũmwe ũkoraga aingĩ macokaga harĩ mũthikĩrĩria kana mwĩroreri rĩrĩa maũndũ mahĩtana, nĩ arenda kanyamũ kuma kĩ. Koguo mũchunguze nũ ũcio wanengera mwana waku amũmente. Ndikuga nĩ aini othe oru na nĩ maceleb atĩ othe oru. Kwĩ mũndũ ingĩkwĩra mũthuri ũcio rĩ, mũthuri ũcio nĩ wa bata na nĩ atĩĩkĩte. Nĩ mũndũ ũngĩhe mwana waku advice na kaũndũ kega kangĩmũteithia. We are here, let me say this. Maandĩko moigaga niĩ ndĩ mũini wa gospel, njagĩrĩirwo kũrĩa hau kĩrĩa Ngai ahete. Okorwo nĩ mũhunjia agĩrĩirwo kũrĩa handũ harĩkũ? Hau. No ithuĩ tũmĩoyaga in another words, kwĩguna ithuĩ oiki. Njagĩrĩirwo gũtungata ngoro yakwa, ndungate famĩlĩ yakwa, na ndungate ngoro nyingĩ iria cirenda Ngai na iramatha Ngai. Na gwathiĩ an extra mile, njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ role model ya community kana society fulani. Ta rĩu niĩ gwitũ ndikiraga, njugaga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩkaine, rĩtwa rĩakwa nĩ inene. Nyone bara nĩ yathũka na handũ. Nĩ njĩraga andũ ngamobilize andũ ngamera twĩke iyo na mo kanitha ndakorwo ndĩna kanyamũ rĩ tũgathondeka ngathondeka because I'm a role model. Such things should come out of the celebrity na andũ mateithĩke. Tuĩka kĩguni na kĩrathimo kũrĩ mĩciĩ mĩingĩ. To kũina tu gwiki ũkomĩrĩria ngoro ona mĩtugo be good to others. Nĩ tuonete aingĩ makĩhingũra makanitha na nĩ wega na magatuĩka angĩ kĩonereria kĩega na nĩ wega no angĩ ũgakora atĩrĩ angĩ ona mathire hau nĩ ũndũ wa kwĩyethera ũboco wa o mũthenya. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio rĩ ndekĩrĩire maũndũ ma Ngai mbere ta maũndũ marĩa make ekĩrĩire mbere. First be a good example, seek ye first the kingdom of God. Maya mangĩ nĩ megũka na Ngai agatũrathima. Yes. He handũ ũkorirwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ andũ aya nĩ ta magucagĩrĩrio nĩ mbia. Na for me nĩ nyonete thĩinĩ wa NGOs, NGO yoka na muoroto fulani gũteithĩrĩria society in this way. No ũgakora hena mbia citengetwo cia andũ aya a hũra ũmwe. Yes. Na na hau gabere ithuĩ tũtionaga kana nĩ kũigua twaiguaga kaingĩ kwĩna gayism, lesbianism na maũndũ ta mau. No thaa ici tũrona maroka openly matakwĩhitha. Do you think gũkorwo mena sponsors nĩkĩo marahota kwĩyumĩria matakwĩhitha? Very right, waria ma na nĩguo kũrĩ tondũ ũngĩrora mũno rĩ the main aim shaitani ndakenaga rĩrĩa kwĩna ũingĩ wa andũ tondũ ndoĩ nĩ waririkana rũgano thĩinĩ wa maandĩko Herode atũmanaga ũrĩa mwana waciarwo wa kahĩĩ akoragwo. Why? This is the same thing tondũ mwana ũyũ waciarwo wa kahĩĩ rĩ tũtiramenya agatuĩka ũ rũciũ. No atuĩke mũndũ ũmwe ũrĩa ũgakorwo akĩmatha Ngai mũno na agatũtongoria kwĩ Ngai. Akorwo nĩ mũhunjia kana prophet. Rĩu kĩũndũ gĩkĩ kĩninagwo tene maheanaga mbeca icio kũnina njiarwa nĩ ũndũ wa production ĩnyihe. Na ũngĩrora mũno Ngai augire atĩa? Multiply and fill the earth mũcoke mũmĩtorie. Wanyita? Koguo rĩ production, production ya ciana ĩkaga tondũ hatirĩ mũndũrũme na mũndũrũme mangĩciara. Museveni oigaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkahingĩra arũme erĩ maciare hĩndĩ ĩyo nĩngetĩkĩria. Kana tiguo? Former president witũ nĩ ngenaga mũno Ngai amũige matukũ manene. Nĩ ndĩmwendete mũno nĩ ciugo arũgamire nacio. Ndarorire mũno mena former president wa America. Amwĩrire our president from America, thikĩrĩria, ithuĩ twĩna mĩtugo itũ, mũtikagerie gũtwĩra tũingĩre mĩtugo-inĩ yanyu. Rekei tũikare atĩa? Na akĩrũgama na kiugo kĩu, mĩtugo ĩno is a no. Na agĩtĩĩka mũno, akĩinainia nginya Obama na akĩmenya biũ biũ nĩ ndarũgama na bũrũri wake. Ũmenye that was a mark ĩmwe yakenirie Ngai mũno. Na nĩkĩo ona athiaga akahoya Ngai gũkoira. O andũ makĩmũrumaga nĩ mũrebi nĩ mũrebi. No kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake kĩarĩ kĩnene because he was very true and genuine. Na akĩrũgama na bũrũri witũ ndwaiguire maũndũ ta macio. Nĩ mekagĩrwo hitho-inĩ mũno. So that is it. Rĩu ũhoro wa ikundi ici ciroka gũ sponsor gwĩka niĩ nĩ njũĩ ona mbeca ciaheanirwo birioni nyingĩ mũno. Tũgĩcoka kũigua kĩũndũ nĩ kĩahĩtũkio because these people marenda kũ make sure nĩ maremirwo nĩ njĩra iria ingĩ cia corona na kĩrĩa kĩngĩ mahũthagĩra njĩra ĩyo nĩgetha production ĩnyihe. Na kwaga ũguo anake aitũ makaheo ndawa thiĩ coast. Nĩ ndanegenire mũno mũno ngĩũria atĩrĩrĩ, yani atongoria aitũ kwahingwo mũgũka na kĩrĩa kĩngĩ no makenere no marakare mũno nĩ ũndũ wa gavana wa Mombasa nĩ ahingithia mũgũka na mĩraa. Thiĩ Mombatha nĩ ũkwĩrorera. Mũtumia ũmwe anjĩrire, ndugu, hapo wanaume wetu ni zombie. Zombie nĩ ũndũ wa nyamũ irĩkũ? One, mũndũrũme ũcio nĩwe wĩhokeirwo arehe mũtu. Ekũrehe atĩa atuĩkire zombie? Ndangĩrehe. Ekũhikania atĩa kana egũciara atĩa e zombie? So these are the things that are attacking our country so much. Na twagĩrĩirwo to stop. Wa mbere, maũndũ macio ma LGBTQ marũgamio biũ. Gũtirĩ mũtumia na mũtumia wĩkaga atĩa? Ũciaraga. Mũtirĩ na mũndũrũme na mũndũrũme ũciaraga. Na nĩmo marendwo kũrehwo. So tũmarege tene nĩ tene. Kama mbaya mbaya. Na Ngai no agũtũigua na nĩ egũtũrũĩrĩra. Haya, tũcoke tweherie maũndũ megiĩ ndawa cia kũrebia. Tondũ wa mbere ci affectaga mwĩrĩ wa mũndũ ũgatuĩka another zombie. Njiarwa ikahuka. Wetereire gacũkũrũ gakuĩtwo, nĩ gũtirĩ ũtagakũra. Ndonire ndĩna mbuĩ nyingĩ mũno. Rĩu rĩ, ndĩrenda my son kũiguo nake nĩ arĩkia university nake na mũciĩ wake. Ndigakena kuona mwana ũcio ũrĩte. And this is my prayer. Na mĩciĩ mĩingĩ ngamĩhoera mũno, ciana citũ cihote kwarahũka cimenye atĩrĩrĩ, we are gentlemen and we are women of the country. Twagĩrĩirwo kũrũgamia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na bũrũri ũthiĩ na mbere. Yes, Ngai Sane, nĩ ciugo aiguaga ciaku cia mahoya. mũthia Na ũngĩra kĩrĩa gĩatũma mwĩroreri njuge atĩa? ũguo rĩ, kĩrĩa gĩothe ũtarenda mũtũrĩre-inĩ waku, wera Ngai no agũkwehereria. Kĩrĩa ũrenda mũtũrĩre-inĩ waku, wera Ngai nĩ egũkũigua. Gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩ kĩ? Nĩ waigua thĩinĩ wa mbara ĩno yothe na maũndũ marĩa mekĩka, nĩ ndaina, nĩ ndamenyeka, ndambia kũgĩa igweta, mũrimũ woka. Mũrimũ warĩ kĩriga, na mũrimũ ũyũ ũnyitaga thĩinĩ wa andũ 100,000 mũndũ ũmwe nĩ mũrwaru. Wĩtagwo achalasia cardia. Ndaremwo nginya nĩ kũrĩa irio, no gũtahĩka ndatahĩkaga, o ndarĩa ikarega. Ndaikara 14 years, ndambire gwĩkwo surgery ya mbere St Mary's, ĩgĩkinya 50% successful, ndarĩaga rĩu tũirio maji maji. Rĩu nĩwaigua nĩ ndaikara ngĩũragia Ngai, kaĩ wonire niĩ ngũtũra na thĩna, kaĩ weciragia atĩa, wabangĩire atĩa, no tondũ ndigũkũnegenia, we nowe ũĩ gĩtũmi kĩa maũndũ marĩkũ? Kumbe he maũndũ Ngai aragirĩrĩria, na he maũndũ Ngai aracĩpĩra future yakwa namo, ngatuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ angĩ. After 14 years tiguo ndaco, no not 14, after 12 years niguo ndagĩire accident ya kũgũrũ. Ngĩũria kaĩ Ngai maũndũ maya maranyuma nakũ? Kũgũrũ gwakwa nĩ gwathiĩ. Kĩnjĩra nĩ niĩ Ngai honanagia. Gũkĩhona. Kumbe yarĩ njĩra yakwa ya gũthiĩ kũhona mũrimũ ũrĩa ũtũire ũngiaga wa achalasia. Nĩguo ndathire bũrũri wa India last year na ngĩthondekwo, thĩna ũcio ũkĩriganĩra, na thaa ici ũndũ ũcio ũtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ andũ angĩ aingĩ. Ta rĩu ingĩkwĩra Wandua witũ na Kate, kumana na rũgano rũrĩa rũngĩ twekire, nĩ ndamwĩrire ũrĩa gũthiaga na mbere India, na treatment kũu ciĩ raithi mũno. Nĩ andũ ma exaggerate magekĩra mbeca cia igũrũ. Na njĩre andũ haha ũmũthĩ, mwĩhũge. Rĩrĩa ũratwara mũrwaru waku India, amba wĩke uchunguzi, wamũtwara thibitarĩ ũrĩkũ. Tondũ kũrĩ andũ maratekera andũ advantage, makoya mbeca cianyu kana makamwĩra mbeca nĩ ici, na thibitarĩ ĩyo ĩgathiĩ ĩgakũhe substandard treatment. Niĩ nĩ ndakĩhang'irie ngĩetha thibitarĩ na ngĩthiĩ ngĩthondekwo mũrimũ ũcio wa achalasia, na korwo thibitarĩ ĩyo yarĩ njũru, Wandua witũ nĩ wona nĩ njenjetie mwĩrĩ, nĩ nyongereire kiro. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na around 70, thaa ici ndĩ 78, 79 hau. Koguo kwĩna improvement, na out of that andũ about 10 nĩ mateithĩkĩte, a mĩrimũ ya ngoro, a mĩrimũ ya cancer, and they are so happy tondũ nĩ mateithĩkire. Korwo ndierire Ngai, honia mũrimũ ũyũ, Ngai angĩarekire ngue. Na nĩ ingĩagĩkuire tondũ nĩ ingĩagire morale atĩ no ndũire na mwĩhoko nĩ ngaho, nĩ ingĩakuire ngoro, no Ngai akĩnyũmĩrĩria. Nĩ ũndũ wa kũmwĩtaga kaingĩ ma na kũmwĩraga ndeithia na ũhonie, Ngai nĩ andeithirie na rĩu ndĩ mwega na ndĩ mũgima na I'm so happy. Ũndũ ũngĩ ingĩcoka njuge haha nĩ atĩ rekei tũtuĩke aciari ega. Okorwo wĩna mwana waku, tiga kũrekereria mwana waku. Take care of that child. Mũrore na kĩo kĩnene mũno. Ũcio nĩwe ũgagũteithia ũkũrũ-inĩ. Na ti oke akũhe mbeca, nĩwe ũgagũtungata akũrore. Ĩka wega ĩ, tondũ wega ũcio nĩ ũgagũcokere. Rekei ciana citũ ikũre na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. Rekei tũtikarumwo nĩ Ngai ta bũrũri nĩ ũndũ wa kwaga ũtari mwega harĩ ciana citũ. Tũrere ciana citũ na njĩra njega. Na tũrore ciana citũ. Na ndamwĩra rĩngĩ mũtikehoke andũ arĩa mũrona mena igweta. Mambei mũmachunguze tondũ wahota kũnengera mũndũ mwana waku ũkore rũgano rũngĩ rũgagũtũra rũkũrĩragia ũtukũ waku na rũcinĩ rwaku. Let us be cautious and vigilant. Ti andũ othe a kwĩhokwo. Mũnyite hau. That is it. Yes. Nyĩmbo no gũthiĩ na mbere na kũina? Nyĩmbo no ndĩraina. By the way, ndĩna nyĩmbo makĩria ma 70 recorded iria itarĩ na video. Nĩngũcokia nĩngũcicokia thĩinĩ wa YouTube ciakwa, no ndĩrathiĩ ngĩongagĩrĩra ngĩongagĩrĩra ngĩongagĩrĩra, na ndona chance nĩ ũndũ rĩngĩ ndĩ busy wĩra-inĩ, ndĩrathiĩ ngĩciĩkagĩra andũ magaciona na ikamatungata na igatũgĩria Ngai mũno. Ndikũnoga nĩ kũina. Harĩ ũndũ Ngai egũbanga na nĩ ũgũka gũteithia bũrũri witũ na ũini witũ, ona ũini ũcio ũtuĩke nĩ kĩguni harĩ mĩtũrĩre itũ, tondũ Ngai nĩ agĩtũheire na nĩ gĩthima kĩega. O ũrĩa Ngai aheire andũ a Saudi Arabia, Arabu maguta, ũini njugaga nĩ kĩrĩa Ngai aheire ta kĩthima kĩu kĩa Saudi Arabia. Gĩkarurumũka ngateithia angĩ na gĩkandeithia. That is it. Yes. Ĩ mũndũ angĩenda gũkinyĩra agĩkũnyita na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ ndĩkĩrĩ kuo. Facebook ndĩkĩrĩ Samuel Sane Music. TikTok Samuel Sane Videos. Aya, nayo ĩno ĩtagwo YouTube. Kũu kũu ndũngĩnjaga. Samuel Sane Videos. Haya, tũcoke tũthiĩ handũ hetagwo X. Mũmĩtaga X kana former Twitter. Hau ũkũngora Sane Samuel. Ona Instagram Sane Samuel nĩ ũkũnyona kũu. Ũngĩenda kũnyita ũhe igongona rĩaku njũke nyine, niĩ ndirĩ MC no ndĩ mũini. I'm also a motivational speaker. Hena handũ itanakwĩra, gwitũ manjĩtaga mheshimiwa, nĩ ndĩmwĩra nĩkĩ, no ti ũmũthĩ. Ĩĩ that time, no rĩu rĩ, ihinda rĩu nĩ rĩathirire. Nĩ ndarũgamĩte last time na nĩ ndakenire mũno onokorwo ndionire kura icio, kwĩ maũndũ matiganĩte matarĩ straight, no nĩ ndakenire na ngĩruta ũndũ ũmwe. Koguo kumĩra gwakwa kuga nĩ ngũrũgama MCA, I became a blessing to many, many so, so many people. Ona ũmũthĩ ũyũ andũ moka makanjĩra mheshimiwa, niĩ ndĩna mũrwaru ĩ, arenda ũna na ũna. Kumbe Ngai ahingũraga njĩra yakwa ya gũthiĩ India ngateithia arwaru. Two, cukuru nĩ mokaga, ta rĩu nĩ ndĩraheirwo borehole ĩmwe nĩ thirikari, na ĩrenjwo cukuru wĩho wa kũrĩa Magadi, na ciana icio itũire igĩcaba maĩ. It's worth 10 million. Na nĩ mara ndĩraheirwo kwandĩka tu marũa tu. Na ndirĩ MCA. Rĩu ndĩrakĩona atĩrĩrĩ, ndigakua ngoro ngathiĩ another level. Tondũ rĩu ũguo gũtiakinyanĩire rĩ, next time ngathiĩ higher level. Na ndikorĩra tondũ kĩrĩa Ngai wamũhoya na ndendaga kũingĩra gũtungata andũ aitũ. Gwitũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno Kajiado, nĩ tũrabatara gũcenjia. Na tondũ njiarĩirwo kũu rĩ, na ndĩmwĩrire ndikauma rĩ, I have to help my people. Na no ngũmateithia. Na ndikũnoga. That is it. Yes. Namba ya thimũ ndũnamenya. Oh, wa mbere namba ĩno heanaga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Nĩ nyendaga kũrega kũheana, no rĩngĩ ndaririkana he andũ mokĩte through namba ya thimũ ngamateithia, rĩngĩ mũrwaru wao ndarĩ na gwa gũthiĩ thibitarĩ India, nĩ ndĩmaheaga rĩu hau. Hau nĩ njĩtĩkagĩra kũheana tondũ mũndũ ũcio nĩ ndahonokia muoyo wake. Namba yakwa nĩ 0733 860 670. Ĩyo namba wahũrĩra kana ũ WhatsApp nĩ ngũkwamũkĩra na nĩ ngũhota kũ handle case yaku ũrĩa ũkwenda. Ti atĩ nĩ mbeca ndĩ nyingĩ, ndirĩ mbeca, nĩ Ngai ũndeithagia. Na ũngĩhoya ũgĩ Ngai akũhe ũgĩ rĩ, ta rĩu Kate witũ na Wandua, ihinda rĩtarĩ kũnene harĩ my neighbour wokire, ndakoretwo ndauma India review yakwa ya nda, magĩũka ngĩkora kwĩna macakaya, makĩnjĩra brother yao rĩ, nĩ arapacire na yarĩ accident, na nĩ magĩte mbeca cia kũrĩha bill ya thibitarĩ na no mende ndĩmateithie. Ngĩmera rĩu niĩ mbeca icio nĩ nyingĩ tondũ ciarĩ ngiri 400. Nĩ metĩte MP, MP akĩrehe kĩrĩa arehire na arata, citiaiganire mbeca icio. Ngĩmoria ta rehei bill ĩyo ya thibitarĩ menye ũrĩa ingĩmũteithia. Ngĩoya bill ĩyo ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo KMPDC kũrĩa kwa kĩama kĩa mandagĩtarĩ, council ĩrĩa ya mandagĩtarĩ. Tondũ nĩ ndonire he ma fault mekĩrĩtwo, mbeca citarĩ genuine ciekĩrĩtwo nĩ thibitarĩ ũrĩkũ ũcio. Ngĩthiĩ ngiuga mũndũ ũyũ rĩ, nĩ arakuire na mwĩrĩ wake nĩ ũhũndĩtwo. Watho ugĩte ũũ, mũndũ akua, ona kwĩ mbirũ, mũndũ ũcio ndakahũndwo mocarĩ kana thibitarĩ. Na ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩire na ngĩheo ũrĩa twathiĩte nake wa bamĩrĩ akĩrwo Mwene thibitarĩ nĩ ahũrĩirwo akĩrwo mũrahũndũ mwĩrĩ wa mwanake ũyũ mweri na nĩkĩ mweri mũgima agĩrĩirwo gũkorwo mũthike mweherie maithori kũrĩ mũciari wa mwana ũrĩkũ ũcio. Nĩ ahũrĩirwo na akiuga maiguithanie na bamĩrĩ na bamĩrĩ ĩkĩheo mwĩrĩ na ĩgĩthika. Kĩrĩa kĩarĩ ho gĩkĩrĩhwo thibitarĩ no ũcio ũgĩka atĩa? Rĩu nĩwona no ecirie nĩ mbeca no Ngai nĩ atũheaga ũgĩ. Nĩwona mwana ũcio athikwo gũtarĩ mbeca icio ciendagwo tondũ ingĩ ona ciarĩ exaggerated na korwo ndiamaiguire rĩ njuge ndikuoya thimũ ya andũ aya nĩ ingĩamateithirie. Koguo Ngai anyũmbĩte na akahe chance ĩyo nduĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ arĩa mangĩgunĩka. And it happened na tũgĩthika mwanake ũcio na ũcio ũgĩthiĩ wega na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ ũcio. Na to ũcio ũkĩte ona maũndũ maingĩ na magatuĩka kĩrathimo. Reke ndĩmacokere o rĩngĩ 0733 860 670. Ĩyo nĩyo namba yakwa na no ya WhatsApp na ũngĩenda anything nĩ njũĩ nĩ ndĩ thũ itiagaga na no ndĩũrio maũndũ mangĩ ma anyway ngera Ngai nĩ ngatho na acio ũrĩa ũkaga thũ Ngai atũmaga agarũrũke agatuĩka mũrata. Koguo feel free to call me na nĩ ũgũtuĩka kĩrathimo harĩ mũtũrĩre wakwa. Thank you so much. Thank you Mr. Sane. Eh, nĩtũgũcarĩtie mũno nginya tũgathiĩ kũrĩa Kajiado. Eh, tũkangĩte mũno mũno mũno. Ĩni, na tũga ĩ ĩ na tũgakena mũno nĩ ũguo wagĩtũhe kahinda gaku. Ũkaha platform-inĩ itũ ũtuĩke wa kwĩitũrũra na kwĩrimisha tondũ journalist to kũrehe story nĩ kũrehe rũgano rũrathomithia mũndũ kaũndũ. Njĩtagwo Kate Infinity na ngwĩhoka o ta ũrĩa njugaga nĩ wathoma kaũndũ kamwe kana kangĩ na kangĩ. Tũtiumaga ũguo kana tũtimũrehagĩra rũgano rwa mũndũ ume ũtarĩ na a lesson that you have learned. Koguo nĩ ngatho mũno nĩ gũtwĩrorera na tuonane rĩngĩ ihinda rĩngĩ. Bye bye.